mitambo-ini ya Inoro TV neitwaria a Kenya na ithwe Inoro TV turi haha tugukorwo nawe nginya tigirira ati githurano giki ni giatangathwo ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki na ndire wika guku studio twi hamwe na Michael Jega. Mike, good morning kuma mwena. Good morning ngatho nyingi muno na asanti sana mwirore ni turi guthina na guikarania na ithwe Negoshoka kwewe Mike na no kwera mwirori ati tugukorwo nawe kuma ithare riginya cihende tha 11 cia hwaini tukumenyithia marathie na mbere iturine ciothe cia bururi wa Kenya. Twina andikitwo a mohoro manyagite guothe kuma Laikipia guthie Kiambu, kuma Meru guthie Murang'a, kuma Kirinyaga, Nyeri, Embu na nginya icigo imwe itari thiini wa gitaru kia Mount Kenya. Na kwa ihinda riri ndirenda tuthie mwena wa Bomas kuria mwandiki witu wa mohoro ari mwandiki witu wa mohoro Mase Wadia wa Mureithi. Good morning kuma kuri ori maundu mahana atia kuria Bomas, hihi twina update o yothe kuma mwena wa Bomas? Good morning to you, Wangeci wa Muriuki na itarero-ini ria kura mwena wa Bomas of Kenya. Guku nikuo maitho mothe merekeirio na niguo maumirira ma president kana ma aruiriri magitura gia president makoro makianiriro na Mukenya wothe niyo yati ceceni ino niyo ya bata tutingiuga niyo no niyo ya bata makinie thiini wa gitura kia president ondu guku nikuo maumirira ma muico magakorwo makianiriro ni muikariri giti wa commission ya ithurano na mibaka Wafula Chebukati. Na undu uria ndikimenyithia mwiroreri wa Inoro TV ni ati tukoretwo aba na ni gukoretwo gukibia no ndumiriri ni muikariri giti wa commission ino ya ithurano na mibaka Wafula Chebukati, na ibinda-ini riria araritie kana ndagika-ini ya muthia kwaria ni arugire ati ni mekuthie na mbere makimenyithagia a Kenya kana makithie na mbere na kumenyithagia andi moboro maundu maria marathie na mbere makiumiragia na niguo a Kenya makorwo theri-ini na niguo mundu wothe akorwo theri-ini akimenya maundu maria mareumiria thiini wa giikaro giki kia Bomas. Akiuga ati gutire na ungumania, gutire na undu wigitwo thi rungu rwa carpet toria tugaga na kuga ati maundu mothe me king'ang'a-ini na niguo gutigirira ati muingi ni wage na ndumiriri o toria irathie na mbere na gwikinyia ibinda-ini riri. Wangeci wa Muriuki no tugi ati form iria tago form 34A ni irathie na mbere na no si irathie na mbere na kuingira thiini wa giikaro giki na thiini wa gutaranirio na kuringana na commission ya ithurano na mibaka na ndumiriri iria marabiana nati form 34A igiria ikinyite kwa ibinda-ini riri ni ngiri 44 na giki ni gicunje kia 95 bari igana. Ririkana form ici ciothe iria ciagirirwo gukorwo ikiingira ni ngiri 46 nicio ciagirirwo gukorwo ikiingira na niguo ici iko ciothe ikorwo igikinya gikiro kia 100%. Koguo form ici o ria irathie na mbere ikiingira thiini wa giikaro giki kia Bomas noguo nayo ma commissioner kana commission ya ithurano na mibaka irathie na mbere igitaranagiria no yataraniria baria mwena wakwa wo mutho kwina ruthingo rurathi o ria irataro noguo na cia irakorwo ikionanio baria niguo gutigirira ati kuri no theri wa maumirira maria marauma kuma thiini wa icigo ciothe cia umbunge 29 icio nicio form 30 iria irathie na mbere ikiingiraga. Koguo icigo ciothe cia umbunge 29 o risoti cioka kana maumirira moka ni marakorwo makionithia na koguo iyo niyo mitaratara iria irathie na mbere thiini wa giikaro giki kia Bomas. Muikariri giti kana muikariri giti wa commission ino Wafula Chebukati ni ekugite ati ibinda ritari kunene ni egukorwo akiaraniria na andiki ma mohoro niguo amamenyithie gukinyira riu matarite nginya ba ona gutuika no tureronera no ni wega tukorwo tukiigwa kurio makiuga nginya riu makinyitie ba thiini wa utari. Na nguririkania ati
commission ino ni yugite ati mundu wothe ena wiyathi wa gukoro ugitarira kura ciaku okuria uri gwata nyumba cia moboro no mundu uria wina wigiririki wa gukoro akianirira maumirira magitura gia president gutiri ugi otiga commission ya ithurano na mibaka igitongorio ni Wafula Chebukati ucio nowe ari na rutha kana wigiririki wa gukoro akianirira giturwa kia murwiriri kana mubotani wa giturwa kia o president ririkana ibinda-ini riri maundu maria tukoretwo tukimenyithio ni ati ni mutaratara wabota kuoya thikũ 7 na ningi ona to nginya kinye thikũ 7 no icio nicio thikũ iria ibeanĩtwo ati kumariria aikia makura marambĩrĩirie gũikia kura muthenya wa ira nginya thikũ 7 itathirĩte nirio president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akianĩrĩrwo no ningi tikuga ati no nginya ikinye thikũ icio 7 ni amu mangĩkĩrĩkia gũtara tene no tukorwo tukimenya uria utongoretie kana uria woyũkĩtie ubotani uyu ona mbere ya thikũ icio koguo ibinda-ini riri maundu maria marathi na mbere ni ati mathaa matekunene ni ndona kana ni tuona commissioner maja kuigira na koguo mbere yo gutiuma na mibango mingi no riu no ngutariria ati mibango ni bindi inyitete thinga mwena wa Bomas of Kenya mibango ya utari wa kura na koguo riu mibango iria mingi bio ya kuthi na mbere na gutara o makirekagiriria ndumiriri IBC ne yugite irerekagiriria ndumiriri o thutha wa mathaa maigana na kuri nyumba cia moboro na niguo gutigirira ati Kenya mari utheri-ini niguo kumenya uria maundu marathi na mbere koguo ibinda-ini riri ni twetereire commission ino ikorwo ikirekereria ndumiriri ibinda ritari kunene mekugite ni megukorwo makirekereria thaa 4 no kuringana na thaa yakwa ni ati mathaa macio ni mathiete no ningi no tukamerewa kana tukamanyita na njira igwete tondu mibango nayo no mingi mario na wira muingi koguo ona mathaa maria mugite ni mekubiana ndumiriri ona makira banini no turamenya ati mibango yao no irathi na mbere na koguo no megukorwo magitumenyithia maundu maria mabaririirio koguo thini wa isigo iria irari na thina wa wikia wa kura na kuratuika ati ni kuri kundu wikia wa kura gucokero na koguo kithurano kia wamurani gitanyitwo gwiko tariki 23 mweri uyu niguo kithurano kia wamurani gigakorwo gigiko kuri isigo iria irari na thina wa wikia wa kura na ningi no kundu kungi ni kurari na thina wa KIMS riria kurari na wikia wa kura na koguo commission ya ithurano na mibaka nerugiria ati kuri na KIMS bakubi 200 iria irari na thina koguo isigo icio ni igucoka ikoro ikiroro na kana wa kithurano gikorwo gikietherwo undu ungi wa aikia akura niguo gutigirira ati Mukenya wothe ni akorwo na no nduyo wa gwikia kura ririkana ati ceceni cia wikia wa kura irabingiro muthenya wa ira thaa 11 na koguo kuma ceceni cia bingo maundu makoretwo maumirira makoretwo magitaro kuma county itiganite na riu utari wa county otoria andiki aito ma moboro kuma county ciothe makoretwo magituonia ni ati kuri kungi maumirira mambitie kwaniriro no maumirira mare maraniro thiini wa county itiganite ni maumirira magiturwa kia governor maumirira magiturwa gia senator maumirira magiturwa kia women rep o ndumwe na maumirira ma MCA no maumirira mare matangitaro no thiini wa gikiro gia county no maumirira ma gikiro gia president na nikio kio gitumite tukoro mwena wa Bomas of Kenya niguo gutigirira ati mwiroreri wa Inoro TV ni akinyirwo ni maundu otore marabanika mwena wa Bomas of Kenya gucokia studio na utangikorwo na kiuria kingi wa Gesi wa Muriuki twiguku niguo gutigirira ati mundu wothe kana mwirori wa Inoro TV ni akinyirwo ni maundu otoria marabanika thini wa Bomas of Kenya wa Gesi wadia mbere ya ngurekereirie ndina kiuria na mwirori no akorwo akiuria atiriri form 34A wina gicunji kia 95
harĩ igana iria ikinyĩte kũrĩa Bomas. Gĩcunjĩ kĩa form 34A nĩ 95% kĩrĩa gĩkinyĩte kũrĩa Bomas. Mwĩroreri no akorwo akĩũria atĩrĩrĩ, na hihi gũtara gwa ũtari wa kura ici ũrathiĩ kahora atĩa? No ũkorwo ũkĩra mwĩroreri hihi process ĩrĩa ĩragererwo nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ form 34A ya kuma gĩcigo kĩna nĩ yataranĩrio kũrĩ ingĩ ciakinya kũrĩa Bomas. Wangeci mũtaratara ũrĩa ũrabũthĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ form 34A nĩ yakinyĩra commission ya ithurano na mĩbaka nĩ atĩ aria kana arũgamĩrĩri ma ithurano kuma ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura nĩ makoya mbica, na mbica ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo saini kana gwĩkĩrwo kĩrore nĩ arũgamĩrĩri ma ciama itiganĩte, na rĩrĩa maumĩrĩra mataranĩrio kuma ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura magatigĩrĩra nĩ magererwo nĩ mũndũ wothe kana nĩ magererwo nĩ mũndũ wothe uria wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrora na nĩguo kũthũrima kana kura gĩcigo kĩna ũrĩa gĩikirie kura ũguo nĩguo ciĩbanganĩtie. Nake mũrũgamĩrĩri wa kĩthurano kuma ceceni ĩyo nĩwe arĩkia kũrorithania akoya mbica agatũma poto-inĩ ya IBC. Ũguo nĩguo IBC marakorwo makinyita form 34A na nĩguo marakorwo magĩcitaranĩria, na ũtoguo ngugĩte bau kabere form ici ikinyĩte gĩkĩro kĩa 95 barĩ igana, kuonania atĩ no form nini tu itigarĩte na nĩguo ikorwo igĩkinya, na rĩu ciakĩrĩkia gũkinya nĩcio form ici ciothe cicokaga igataranĩrio thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge 29 ciacoka ciataranĩrio, ĩyo nĩyo ĩcokaga ĩkathondeka form 34B. Koguo ibinda-inĩ rĩrĩ form 34A mũtaratara ũcio ũkĩirie kũrĩka, na nĩguo form 34B rĩu iria cia icigo cia ũmbunge 29 ikorwo nacio igĩtaranĩrio, na ũguo ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa ũrabũthĩka gũtigĩrĩra atĩ commission ya ithurano na mĩbaka nĩ yakorwo ĩkĩamũkĩra maumĩrĩra o ta ũrĩa marabanĩka, na rĩu makagĩkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo kana maumĩrĩra mao ma mũthia. Ririkana no marĩ na ũigĩrĩrĩki, commission ya ithurano na mĩbaka noyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo ĩkĩanĩrĩra maumĩrĩra marĩa ĩcokete gũtaranĩria gũkinyĩra ibinda-inĩ rĩrĩ. Wangeci wa Mũriũki. Wadia wa Mũrĩithi, na kuma mwena ũcio wa Bomas nĩ wega tũthiĩ mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Boni Thuku arĩ. Boni, ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete, hihi nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga? Nĩ ngatho Wangeci ũtoguo akĩrĩkia kuga nĩ twĩ mũno gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa ũtari wa kura na ũrathiĩ na mbere na kũrĩa mambĩrĩirie kĩrogo kĩa ũmũthĩ, na nĩkuo mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere gũkinyeria thaa ici gũkinyeria thaa ici twĩ gĩcicio-inĩ gĩa gũtarĩra kura gĩa kĩrogo ya Boys ya ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩrehe kura ciothe cia Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na gũkinyeria rĩu ituo 54 nĩcio irĩkĩte gũkinya gũkũ na igatangathwo, na gwakorwo kwĩna ingĩ 25 iria itangathĩtwo, ciothe iria ikinyĩte nĩ 54, no iria cirĩkĩtie gũtarwo nĩ 25 na iria itigarĩte nĩ 94. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩrwo nginya cia kaunti, tondũ igũkorwo ciĩ mwena ũrĩa wa kĩrũgũ ya kanitha-inĩ wa Gathoreki, horo-inĩ ya Gathoreki, na nĩkuo tũgũkorwo tũkĩmenya atongoria arĩa magokorwo mathurĩtwo nĩ mũingĩ ikĩro-inĩ cia gũtuĩka ũtongoria-inĩ wa kaunti. Thaa ici no hĩndĩ mĩhang'o yothe ũrona thutha wakwa nĩ hĩndĩ mathandũkũ mothe marathiĩ na mbere na gũkinya, nĩgetha andũ makorwo makĩmenya atongoria arĩa mathurĩte na makorwo magĩthiĩ na mbere, maumĩrĩra makorwo makĩrekererio nĩ IBC. Kuga ũmũthĩ nĩ atĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ mena wetereri mũingĩ mũno, nĩgetha makorwo makĩmenya atongoria arĩa makoretwo magĩthura, atongoria marakorwo magĩthura mũthenya wa ira, kuona atĩ nĩ hĩndĩ kura cirathiĩ na mbere na nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria kũrĩa gũtarĩkĩrĩire na mathandũkũ nĩ marĩkĩtie gũkinya. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithio ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ yothe ya Kĩrĩnyaga. Tuma Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ tũgũthiĩ mwena wa Ndia, tuma Ndia tũcoke tũthiĩ mwena wa Gĩcũgũ, tũcoke tũthiĩ mwena wa Mwea, ciothe cia kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, nĩgetha tũcoke rĩu tũmenye gwĩkinyeria gĩthaa kĩu kĩngĩ ũtongoria wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, kwambĩrĩria governor, senator na women rep, othe tũgũkorwo tũkĩmenya gũkũ kaunti harĩ tũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩrũgũ ya Boys, nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenya mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ya gũkorwo arĩ mathaa macio mangĩ.
Thengio muno Boni Thukukuma mwena wa Kirinyaga. Michael ungikorwo no Michael ndiye kana ni urajikwa kuma mwena uri ungi wa studio. Michael Jega mwena ucio wa studio kuhana atia? Ndakonda kuigwa wega biu ndukamake hitilafu za kimitambo niguo cikoragwo cihana na ni ngatho nyingi muno karibu sana mwiroreri witu rucini rwa mothe ni matanya makwa tare hothe muratwera muri kuma ngongo ciothe ciumaga bururi uyu muri thayo tawo Michael Jega muthenya ni juga ni thayo. Boni asanti sana ni juni tuko tuwicokana kumwena wa butu menyeni atia wa Kirinyaga tumenyeni atia kurathie na mbere ni juni no turethie mwena wa Kajiado no turethie mwena wa Meru no turethie nyingi tukorane na mundu gwitwo Ani Ngige uria nake egutwira uria akoragithie na mbere ni twako tukigwa kuma kwi Wadia Mase Wadia na agatwira kaida gatari kunene nyingi IBC mahota ukorwo makiariria andiki a mohoro o gwithie na mbere na gutwira ni atia kurathie na mbere uria gutara na kanoria kura ciragithie na mbere na kuingira tukorwo twina kumanagia na riu guthie na mbere na tukorwo tukimwira uria gukihana o ikinya gwa ikinya rucini ruru ndire wika mwena uyu wa Ngeci twina muthuri ti Karumba Kenyua ni muthuri uhigeire maundu ma gisiasa muno na no uhigeire ona muno maundu megie biashara na wonjoria thiini wa bururi uyu. Karumba, karibu sana. Asante sana bwana Michael. Geithia eroreri rucini ruru. Eroreri ainoro rucini ruru troka kuri inyui na ngethi nyingi muno na tukimuhoyaga muikare mwikam kana mwina thayu muingi tondu tweterere result cia ithurano itangathithio nigetha to celebrate na aria megukihotana to celebrate no horeri muingi aria tukuhotwo tutika keigwe tha nyingi muno tondu ithurano ciukaga na igathira na ithuithu wothe turi andu wa Kenya. Karibuni sana kwa show ino. Asanti. Asanti na ni ngatho nyingi muno na muno hau hanginya celebrations ni juni tuko tukiaririria ni tucoka nyingi tukorwo tukirora utiganu wa githurano giki na ithurano iria ingi tondu giki ni kironekana mugaru na ithurano iria ingi andu matire na he gukira kwihondo makirite gwa kaida gaka ithurano iria ingi ni tuonaga gukoretwo gwi na miaki mingi muno ya cheche iria twitaga cheche za kisiasa kogo ni jweni tukwariria macio na magi maige macio ni mutuko tukiariria mwirori witu ririkana no korwo kiaraniria na ithui igirigire inyanya niyo namba itu ya SMS twire uria kuhana haria uri no aranirie na ni at Mike Njenga kuria thiini wa Facebook agishoa Muriuki nake ari okuo koguo ni tukorwo tugithie na mbere na gwikurehera maria marahanika wangeci ni njui nae wauma haha ni gukorwo okiuma uthie ugatuonie namba uria cihana niguo Mike andu aingi ni marenda kumenya hihi namba cia ma MCA ihana atia namba cia ma MP kuria senator kihitahitano kia governor thiini wa ituro ciothe cia Mount Kenya koguo ndirenda guthie mwena uria ungi wa session itu ya Royal Media ya gutarira kura nigetha ngoro ngikurehera namba icio o huria irathie na mbere na kweumiria na koguo Mike ndirona wega ngutige mwena uyu thie mwena uria ungi ngoro ngirora namba ihana atia. Asanti sana no wega turirikanie mwiroreri witu ati twina Tallying Center iria ina andu makiria ma 100 marathie na mbere na kurora uria maundu marathie na mbere Tallying Center na rege muona namba ci hau ni tondu ithuwe guku thiini wa Raw Media Services session citu ciothe utongoretio ni Inoro tugathie kuri Citizen tugathie kuri Ramogi turaoya karatathi kamwe wa kamwe from 34 turamyo kamwe wa kamwe tugitaraga hihi wahota ukorwo wewe mbere wahota ukorwo session iringi urerora cie mbere no ithuwe tuigiririki witu ni ati turoya kamwe wa kamwe tukiverifyaga tugitaraga koguo ngiona twi thutha gukira uria we ureciria kana uria uratarajia ndukamake no guthi turagithie na mbere na utari Kirumba ni njui wakairia tuthiete tuingirite thiini wa ndereti jetikiria tu tuguthuke kundu gugwitwo Kajiado na kuo turore Nancy niwe wikuo no ukoretwo ambikite kambe mwena ucio atwire ni atia akurathie na mbere. Tuko kwenye eneo bunge la Kajiado ya Kati ambapo zoezi la ujumuishaji wa kura linaendelea. Ni zoezi ambalo lilianza jana usiku na linaendelea hadi sasa.
Eneo bunge la Kajiado ya Kati ina vituo 152 na kufikia wakati huu tume ya IEBC Kajiado ya Kati wameweza kupokea matokeo kutoka vituo 45 kati ya 152. Ni zoezi ambalo linatarajiwa kukamilika kabla ya mwisho wa siku. Nancy Kering, kaunti ya Kajiado. Asante sana Nancy, najua tutarudi kwako wakati ama muda usiokuwa mrefu. Mwandiki wa mohoro Nancy Kering kuria mwena wa Kajiado ni jeni tukorwo tugithie na mbere nake agitwire ni atia kuhana mwena ucio. Nyingi tume hau emwe kwa emwe tuthie kundu gugwitwo Meru, kuria Meru nakuo andikitwo a mohoro mambikite kambi. Ni jeni twina Hassan Mugambi, twina Gregory no gwakairia tuthiete kwi Hassan Mugambi, leke tunyitane na mwandiki wa mohoro Gregory atwire uria kuhana. Gregory, kazi kwako. So far we have announced 16 polling stations, the results from polling stations. Igembe North have 168 polling stations, and 16 have already submitted their results and we have been announced. Before the result is announced, the RO is also going to check the back end for presidential results. That back end means we compare what was sent in the field is what is actually at my desk and what is in the physical form. Then I will now submit the report, the form. If I am satisfied that is what was submitted from the field to Nairobi to verify again. They have this, what I have in the system also on the other end. Tume imesema kwamba shughuli itaenda kwa mwendo ambao inafaa ndio tupate. Tuwezi tusifanye makosa lolote. Tuwe tunaangalia kila kitu iko sawa. Hatuwezi kimbia ama hatuwezi enda kwa mwendo wa haraka na tukuje tupate kufanya makosa kwa kuweka results. Kwa hivyo sisi tutachukua muda wetu ile sheria imetupea. Tukiweza kumaliza baada siku 3 na tumeridhika kwamba iko sawa, tutatangaza mshindi. Lakini sheria imetupea siku 7 ya kuhakikisha kila kitu iko sawa na tumetangaza mshindi. Sisi hatujadeclare mtu yoyote winner. Na the final ni wakati ambao tumepata kituo 168 ambao tumejumulisha ndio tutatangaza mshindi ni nani. Sasa hiyo hao ambao wamesherekea, sisi hatuja declare mtu yoyote the winner. So hatujui wamepata kwamba mtu ama wameshinda kivipi. Kumanye mwenocio wa Meru tuthie nyingi imwe kwa imwe ginya kuria mwena wa Nyandarua kuria nakuo maundu no marathie na mbere gutara no kurathie na mbere na andu no mathiete na mbere na gukorwo maigite thayo mwenocio. Reke tunyitane na mwandiki wa mohoro Ann Ngige atwire nake Nyandarua uria guikarite. Ann, no turathie na mbere kuhura kambi thiini wa cukuru wa secondary wa Ol Kalou High School guku kaunti-ini ya Nyandarua. Na otoria urona thutha wakwa ni ati mihango ya gucokaniriria kura iria iraikirio thiini wa icigo kana ceceni-ini cia wikia wa kura 122 iria iri thiini wa gicigo giki kia ubunge ni hindi irathie na mbere. Na thutha wakwa ni mihango kondorita maobitha a borithi na maobitha a IEBC makirehe kura iria irarikirie guikio ni ahuri a kura thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Nyandarua. Na hihi muhuri mbica wakwa no atuthiururukirie tuone uria mihango eno iragithie na mbere, tondu ni turona maobitha a ugiteri mari cemba gutigirira ati mihango ya urehi wa mathanduku maya ma wikia wa kura kana kura iria iratarirwo ndina gituika ya guthogwo. Oho no turona maobitha a ugiteri mari cemba niguo gutigirira kuri na ugiteri wa kuigana thiini wa ceceni ino ya utari wa kura thiini wa gicigo kia ubunge kia Ol Kalou. Na mwiroreri wa Inoro TV nyambe ngumenyithia ati kaunti-ini ya Nyandarua kuri na aikia kura makiria ma 361 noguo ni kuga ati thiini wa kaunti ino
kuri na icigo cia ubunge ithano na gicigo gia Kinangofu kia ubunge no kimwe kia icigo iria ire thiini wa kaunti no ya Nyandarua na thiini wa gicigo kiu kia ubunge kia Kinangofu kurari na ceceni cia wikia wa kura 266 na kwa ihinda riri gutire maundu maingi muno marathie na mbere o tiga kura iria irakirikirie guikio thiini wa icigo cia ubunge ithano thiini wa kaunti no ya Nyandarua nicio iragithie na mbere na gucokaniririo na o toria urona hau bica-ini ni ati maobitha a IEBC thiini wa ceceni no ya utari wa kura ni marathie na mbere na gucokaniriria kura ici na njira ya kuihuria fomu kana maratathi maria maheanitwo ni IEBC na kwa ihinda riri nyambe gucokerie mwaro ni tuguthie na mbere tugikumathagira mohoro mangi na ni tugucera thiini wa ceceni ingi cia utari wa kura cia ubunge thiini wa kaunti no ya Nyandarua no kenyamukira kuma Nyandarua njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu na nĩ ngatho nyingĩ mũno Ani Ngigi na wĩra mwega mũno mũraruta kũu mwena mũhũri waku wa mbica nĩ njũĩ nĩ tũgĩkorwo tũgĩcoka kuma mwena ũcio waku mũkorwo mũgĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kuma Nyandarua nyingĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo Siaya kũrĩa nakuo mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Mulindi na akĩambĩkĩte kambĩ atwĩre ũrĩa kũhana. Mulindi, Siaya ni yapi yanajiri? Na mnakujia moja kwa moja katika kituo cha kujumulisha kura cha eneo bunge ya Lego Usonga. Hapa shughuli ya kujumulisha kura inaendelea. Bado tunasubiri matokeo rasmi kutolewa. Itakumbuka kwamba eneo bunge la Lego Usonga ni kati moja wapo ya kati maeneo bunge 6 hapa Siaya, ikiwa na idadi kubwa ya wapiga kura. Wapiga kura ambao walisajiliwa kwa mwaka 2020 walikuwa ni 1,356. Hao katika wadi 6 ambazo ziko kwenye eneo bunge hili ikiwa ni pamoja na Siaya Township, Central Alego, North Alego, West Alego, South Alego, South East Alego pamoja na Usonga Ward. Hayo yote wameleta matokeo yao hapa na ngoja kujumulisha ili waweze kupata atakayeongoza eneo bunge hili ambapo wawaniaji wanne walijitokeza akiwa ni pamoja na Samatandi wa ODM, tunaye Mulwan Omon wa DAP Kenya na vile vile tuna Ochieng Joseph Mukwana ambaye kama mgombea vile vile Hospital Linda ambaye atakuwa na wania kiti cha ubunge na bunge hili kupitia tiketi ya chama cha ODM. Kama unavyotazama nyuma. Asante sana Mulindi, najua tutarudi kwako. Nasikia huko nyuma bado shughuli za kusajili kura zinaendelea. Nijue nituko tugithii na mbere nitugucoka Siaya kwe Mulindi uria tukorwo agitwira ni atia kurathie na mbere. Utari wa kura cia githurano kaunti-ini ya Kirinyaga nakuo no urathie na mbere. Icigo-ini ciothe 4 nicio Mwea, Ndia, Gicugu na Kirinyaga ya gatagati. Kuringana na riboti ya IEBC ni ati ceceni nyingĩ cia kinyia maumirira macio rucini ruru koguo mihango ya gutaraniria kura no iragithie na mbere. No mwandĩki witũ wa mohoro Haruni Njoroge akoretwo kou ambĩkĩte kambe mwena ũcio. Reke tũnyitane nake agĩtwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere rucini ruru. Thengio muno toguo atariria twi guku cukuru-ini wa imwana wa Farisho guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Ndia, kimwe kia icigo 4 cia kaunti ino ya Kirinyaga. Gukiririkano kuri na gicigo kia Mwea, kuri na gicigo gia Gicugu na kuri na gicigo gia Kirinyaga ya gatagati. Na gukinyiria riu maumirira no marathie na mbere gukinya ceceni-ini ici nene cia icigo cia ubunge, nigetha thutha ucio maumirira macio maturanirwo ceceni-ini cia ubunge macokere matwarwo giceceni-ini kinene gia gutarira kura cia county kuria kanitha-ini wa Catholic wa town ya Kirugoya, kuria murugamiriri munene wa IEBC guku county-ini ya Kirinyaga Jane Gitonga ahurite kambi etereire maumirira macio. Na riu maundu maria tuhotete kwamukira ni ati kuri o kundu kura itari irakinya ceceni-ini ici nene cia icigo cia ubunge, no iria tuhotete maundu maria twamukirite kuma ceceni riu icio 4 nene cia gutarira kura icigo-ini cia ubunge kuma gicigo kia ubunge kia Kirinyaga ya gatagati. Maumirira maria marikitie gukinya kwa ihinda riri gicigo kiu kia ubunge kiri na iceceni ciothe cia uikia kura 148 na iria irikitie gukinya ni 54 na iria irikitie kwanirirwo ni 25. Uguo ni kuga 94 itiri kuo na itirikitie gukinya
imwe tukirwo nyingi ciacio cire o kuria kura iraikagirio cukuru-ini na uguo ni cigucoka citanyitwo ati ni cigukorwo cigikinyio kou murugamiriri munene wa IEBC kou Kirinyaga ya gatagati Mwangi Maina akorwo agitutariria ati matanyite hihi kuma thaa 5 cio tuko uguo niguo riu megukorwo hihi magikuhiriria kwanirira maumirira maria riu makinyaniru makuga no muhotani na no ahotana na kura cigana na gicigo kingi kia ubunge ni guku turi gicigo-ini giki kia ubunge kia Ndia kuria kuri na iceceni cia uikia wa kura 131 na murugamiriri munene wa IEBC guku gicigo-ini giki etagwo Francis Jogu arikia gututariria ati maumirira ma ceceni ici ciothe 131 guku Ndia ni marikitie gukinya mothe no maria marikitie gugithurimwo na makarikia kwanirirwo riu ni wabici yake ni maumirira ma iceceni 85 riu tugithie kuria gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kiu nikio gicigo kiria kinene muno guku kaunti-ini ya Kirinyaga kiri na iceceni cia uikia wa kura 236 na kimwe gia ceceni ici ni njera iria itagwo Gathigiriri kou ne kuraikagirio kura muthenya wa ira na kuringana na murugamiriri munene wa IEBC kou etagwo Maina atwira ati gukinyiria riu maumirira mothe ni marikitie gukinya ceceni ciothe ni irikitie gucokia maumirira mao no iria mahotete guthurima na makahota kwanirira ni ceceni 22 uguo arauga marona hihi thabari yote kumatwara kinya umuthenya mugima na kinyagia utuku riu turigiririe na kuria gicigo kia ubunge gia Gicugu kou gicigo kia ubunge gia Gicugu riboti ria tuhotete kwamukira kuma kuri murugamiriri wa IEBC kou etagwo Joyfrey Gitobu kana Joyfrey Gitofu arikitie kuga ati mari na ceceni cia uikia wa kura 181 na iria marikitie kwamukira na gukorwo makianirira ni ceceni 50 tu gukinyiria riu uguo nao makauga marona mena thabari ya muthenya uyu wothe na hihi mathaa manini ma utuku nigetha makorwo makihota kwanirira ahotani na mahotana na gikiro kihana ata uguo niguo kuhana guku kaunti-ini ya Kirinyaga ceceni ici ciothe cia uikia wa kura guku kaunti-ini ino ni 699 na uguo ni kuga gukire ona thabari ya guthie gwitigirira ati maumirira ni manirirwo no ririkane marikia kwanirirwo guku ceceni-ini ici inya cia icigo icio inya cia ubunge Ndia kuria Gicugu kuria Kirinyaga ya gatagati na kuria Mwea ciarikia kwanirirwo hau riu ciothe cigutwarwo gitariro kinene gia kaunti ino ya Kirinyaga uguo niguo kuhana tugithie na mbere na gweterera maumirira maya guku kaunti-ini ya Kirinyaga ni ngatho nyingi muno mundu gwitwo Harun na ni njui ni tugicoka kou o toguo wauga ni hingo cia ragithie na mbere na guturanirwo ni njui kaida gatari kunene ni tukoraniria nawe o ringi utwire makinyitie ha uhoro wa utari wa kura mwena ucio kaida gatari kunene ni nyingi ni tuguthie kuria gwitwo Tallying Center kuria twina makiria ma andu 100 aria marathie na mbere na kuruta wira mwena ucio nikuo haria Wangeci ari ni tuko tukinyitana nake atwire mwena ucio Tallying Center kuma Royal Media Services uria irathie na mbere no tutana kinya hau reke twambe turore nginyanagia na riu uria namba cihana na uria kura irathie o cikingiraga rucini ruru ari kwa kahinda gaka William Ruto ena milioni 1,678,000 fuatitwo hakuhi muno ni Raila Odinga wina milioni 1,600,000 reke tuone uria irathie na mbere o cikingiraga
oguo niguo namba ciragithie na mbere na kwegario na oguo rona igithikia bataga ikikorokaga ikiambataga igikorokaga niguo kuhana tondu niguo ciroka cikeingiraga kurio ceceni ciganona itari irarikia gugitarwo ni twaigua ta kundu ta Kirinyaga no kuragithie na mbere na gutarwo koguo ni njui andikitwa mohoro haria hothe mari ni megukorwo magiturehera uhoro ucio uria kuhana. Karibu sana Muthuri Karumba o ringi na hakinyite handu ni tukuranitie uhoro wigie thayo wa bururi na ukianjiriria wanjiririe na cia thayo onejwe ni uthiangite matura matiganite tukirora githurano giki gwa kahinda gaka na kiria kingi kiana korwo kiho thiini undu wigie thayo wa bururi uyu. Undu ria nguga ni ati IBC ni mathomete kuma mahitia maria manikuo miaka iyo ya kabere 2007 2012 na 2017 na riu mathomo macio mothe ni mararehirwo githurano giki ni kwa nigetha ndu utikage na confusion kana gutukanirwo kwa uria miti ratarwo uria kureire ikio uria returning officers maroiga na koguo ona tondu tumana mundu rucini arari observer arajirire maundu mekwo gutari Google openly undu othe nginya andu acia sare mahotirwo ni metikirire ati githurano ni gieko wega na mahotwo na makoguo I think no tucokie ngatho ati githurano ni gieko na njira ya uma taringire ko openly ona guku Royal Media Services ona kuria maratathi nacio Kimskit nacio this time tinyingi cirafeirire ni rarutira wira wega at least kundu kuingi otiga kule gutarakorwo na githurano ni undu wa gutukana kwa maritwa koguo reke tuge tutire haria twari 2007 technology no iratuteithia nigetha githurano giathurano gutikage na maundu ma kurwa kana uhoro wa kwaga thayu. Arafu reke tukiu na thirikari na IBC na andu a dini ni makoretwo makira andu reke tuige thayu reke tukona thayu reke tweterere ithurano umuthe ingiuka gutiuma andu ingi bara guku Nairobi andu MEMC metereire ama makihoyaga ati mundu amaraikire kura ni ekuhota koguo reke tweterere na thayu twikam utikae ukorwo mundu kunyitwo ni pressure ati tondu mundu wake ni arahotwo kana mbere tweterere na thayu no tukorwo na maundu maingi muno mekikite wone IBC tayari maundu ni mekika wega no mukenya mwenyewe nake akorwo tai na thayu tumacokerie ngatho na ni kuiga thayu kana tondu handu hothe wathie taru ona ningi ukarucine gutiuma na ndogo cia andu maikarite muci koguo ona bururi guo mwenyewe andu wenyewe ni makoretwo maki-observe thayo andu ni makoretwo maki-observe thayo no tutiwe kana ni kumaka kana ni gwitigira no ndigwicira hena gitumi gia tugena guoya no mundu gikuyu kiuga mundu anarumo ni nyoka ona arurigia karuga koguo tona kona hingo ya haro andu makahingiririo kwao andu magacinirwo nyumba koguo reke tutikiuga ati andu ni mariganirwo ni miaka iria gutari na thayo ta 2007 na 2008 no ihoya ritu ni ati miaka iyo ni atene na maundu macio turiganirwo ni maundu macio vio nigetha tuikare twirurire runyitithanitio ni gukorwo ithuothe turi andu a Kenya na bururi uyu ni witu no undu uria wina bata ni ati kihoto gikike tondu ona mundu akihotwo no nina manama ndahotwo hena uhoro wa uma gutiri ungumania kura ni ciatorwo wega agent ciakwa ni masaini form makiugaga kura itariro wega tuone mwe macoke macirikanithie na iria Kimskit andu aria registered voters urocio no turehere thayu muno tondu undu uria tumaga andu maturo ni kuona tagu mundu wao uma hakwi kuhota no rigwathi undu ndeka ya mwico undu wa ungumania undu wa chini ya carpet mundu wao finally ahotwo na ya mwaka uyu ni undu wa transparency kana utheri uria wi kuma ruta macio ni megwikika na turahoya matigekike ginya ndeka ya mwico nigetha muhotani uria kuhotana akorwe na authority andu ati uyu niguo andu a Kenya areigi 50+1 marendera ama atwathi Karumba turonaga iharo guko cikeiyurio ukona andu ongorwo ni UDA magoka makaiyuria kiharo Azimio yoka igoka kaiyuria kiharo Wajakoya nake hari arugama agoka akombirirwo ni andu no nyingi tutinacoka kuona andu makeyumiria guthi gwikia kura guthiaga atiriri bwana Jenga wananchi ni magimarite gi siasa magoka magathikiriria andu a siasa uria mararia
magatua itua either niguthie gwikia kura kana ndiguthie gwikia kura, na hi agoro niguthie gwikia kura guthie hurire mundu muna kura candidate A, B kana C. I think ni wega muno guo andu maroimagira tondu na ndirathire micemanio mo ya siasa guthikiriria, ndona andu ni maroimira makahorera, angi makarugama kuraihu magathikiriria andu a siasa maroiga, makamathikiriria makamahurira he makoigiriria, alafu makainuka rucio mundu uyu ungi agoka kama ndeto ciao uria kumahe mathomo ma bure fertilizer ya ino thogora mubarire. Finally muthenya uyu ungi wa gatatu agoka ona wa kana, na thutha maybe ciume igiri ithatu magajie ringi magacoka othe. Koguo I think ni wega uguo andu maroimagira magathikiriria. No I think also ti wega muno tondu andu amwe ni maritangire mbeca nyingi muno magiciria ati ndundu nene cia andu ati nicio kura. Na undu umwe turona ni ati andu youth between 18 na andu aria mena miaka 18 na 35 tingi mena kura. No tondu matire mawira ni maroimira magathikiriria andu akura, andu a siasa nigetha mamenye uria kurathie. No ni wega at least uguo tondu ugu turonire andu makiumira magathikiriria andu a siasa, makaheo irekaniro iria menacio, magathikiriria memorandum iria andu acio maundu maria andu acio maramerira nigetha matue itua, tondu ndungitua itua either ukuhe mundu muna kura utamuthikiririe nigetha umenye ni arigwo maundu maria mena bata kuriwe, na riu wa mathikiriria othe ugacoka ugathie ukahe mundu uria urenda kura. No gukorwo wina andu aingi thiini wa mucemanio waku wa siasa tiguga ati finally hare thiini wa irebe ati ni ugakona kura nyingi, wahota gukorwo amwe ni turona mena andu aingi biu, no wakinya hare ha kuheana kura ugakoraga kura nini muno mundu ucio arona kuma ku itura riu. Mwirori witu macio no maumirira maria marathie na mbere macio twikirire hau no uria kura iragithie na mbere na gutarwo o uria irathie na mbere na kuingira macio ni maumirira nginyanagia na riu uria mahana. No tugukorwo tugithie na mbere tuinsigiro na hau ne bisa cia hau kavere o mathanduku magitwarwo, mathanduku makirehwo kuma miena na miena tallying centers itiganite thiini wa bururi uyu maundu magithie na mbere. Kaida gatari kunene ni tugukorwo tugithie kwi mwena uria ungi wa Raw Media Services Tallying Center kuria gwire andu makiria maigana rimwe makoretwo makiruta wira utuku na muthenya gutigirira ati ni marehe ni maturehera githurano giki na namba uria ciagiriire thiini wa bururi uyu. No tucoke o hanini Karuba ha behu jithi. Behu jithi dino kumariria tondu wa riri andu aingi behu jithi mageciria withi ni kothi ati ngutura ndi behu jithi. Ndera mundu ira ati nie ndathire ukorora ngikora riu ona dingi o yake dingi ya youth fund miaka ni ikirire we uragia ala kaya thiire behu jithi aya dikani marahota ku understand ati bururi uyu uria meguthurana umuthi kana mekwa guthurana umuthi niguo gukorwo kuhana miaka 5 iguka mundu 24 right miaka 5 iguka agakorwo na 29 akorwo akirukite athiete kunene muno maisha makorwo macenjetie no kumatara uhoro wa gutindika na gwaka bururi wao uria mekwenda. Undu wa behu jithi kwaga kuikia kura ni undu muru muno ngiona tondu right ya gwikia kura yaruirwo na igitirwo thakame ni maithe maitu nigetha twiyathage tucagurage atongoria itu na githungu tumitaga right to self determination. Ati uguo mundu ararega uthi gwikia kura he mundu woragirwo kiohwo akihurwo tukiria kuigeta muthungu bururi uyu nigetha twiyathage twicaguragire andu aria megutwatha. Undu wa keri behu jithi matire na mawira na matiroya na thirikari iprovide kindu tutana githuku enabling environment ya biashara ikure mawira moneke nigetha behu jithi iteithie na kuona mawira. Mundu munini kana 18 to 25 turona mena mathina maingi agi matire fair hi moire kura Nairobi na ni hinya muno ringi guthi gwikia kura ringi mundu egicagi machinani ku no hihi andu aria angi moiga ati ndiraiguire behu jithi
ikiuga ati gutira makania no kuingira riu ndajie kumuria tutikiwa matereba mothe ni mahanine aki othe ni mahanine arugi othe ni mahanine ugikiuga andu a siasa othe ni mahanine ati ni tuwe ati maundu maya mangĩ andu mekaga ni tuwe kwi murugi mwega ni tuwe kwi muhunjia mwegega ukimwigua ni tuwe kwi tuge na dereva mwegega koguo ona thiini wa siasa tutukiuga othe ni mahanine no reke ngikwire rimwe mundu ahuta rimwe ni arikagwo ne gwika atia na akakua ngoro akona hihi mbeũ njĩthĩ ni yaikirie kura mwaka wa reke tuge 2007 2012 na 2017 na hihi mundu ndorete maundu maingi magicenjiri wa karigwo nguthie gwikio ringi na hihi ndikoretwo na wira biashara yakwe ikoretwo ithi koguo I think andu a siasa tu takorwo mundu uria kuingira ni tugia president mweru no eke maundu ma guteithia mbeũ njĩthĩ na hihi mbeũ njĩthĩ yone ati twacagura atongoriega maundu macio ni maratuma hihi maundu maica maitu magagire I think undu ucio no hote gutuma mbeũ njĩthĩ ige na bata wa gwikia kura muno uthayo uyu turona gwa kahinda gaka uhoreri uyu turona thiini wa bururi uyu na uria maundu marathie meigite iwaragani uria turona ugithie na mbere weigite ugu translate ate hari economy to thiini wa bururi uyu nginya miaka ingi guka riu githurano gia Kenya kirarorwo Afrika yothe na thĩ yothe na unfortunately thuci cietereire turoe nigetha magie uhoro wa kuga uhoro witu uria tutangihota kuiga democracy itu wega na riu riria kuri andu ingi muno marenda guka Kenya nigetha meigithie indo cia guku Kenya nigetha iciare na mone baita na mangiona ati ithurano citu turacieka na njira ya wigiriki na thayu nimeko tua ati Kenya ni bururi mwega wa kuiga indo ya gwika biashara nigetha andu itu mone wira na economy itu ikure ucio ni undu wa mbere ona kambuni cia Kenya ona nacio nisibataire thayu tondu tariu nitirikanaga mwaka wa 27 supermarket na kuria kundu tofauti na biashara ikifuro ni andu ikiiwona andu magikiana andu a biashara magithie hathara nene muno na magitigira ku invest kana kuigirithia utonga wao nigetha uciari tungigia thayu ati hingo ithurano ati tutiroranaga gutire kuragana gutire gucinanira indo gutire kunaga maundu maria mothe mekikaga hingo githurano uguo gukoretwo ati ona mieri iri kana mieri 3 githurano gitena kinya andu maroiga eterera nitukucira thutha wa githurano eterera nitulicira twamenya no president maundu macio no mathire tondu ithurano iratu affect mieri 3 kana ona hakwe mieri 6 hihi ona mwaka uyu wothe he mundu tekite maundu make ni undu wa githurano na riu githurano nikirekikire ira riu within thuku 7 kuringana uria katifero iga na wathoro iga tugutangathirwo muthamaki no horo yo wa ati mwaka umwe utigairie andu ni manjie kwaga kuruta wira wao ni undu ithurano ni ratuma economy itu ithie thi muno tondu hihi he mugeni utaroka Kenya tondu ndoi hihi guguthia ati ithurano he mundu taranjia biashara njeru gwaka nyumba hihi gucaria wira mweru tondu etereire githurano giuke koguo tungituika andu a thayu mundu uria kugunika muno ni andu a Kenya nigetha ndeto itu rito ria itu ta bururi tigacabe kuja nituwe maundu he andu kuja maripotago maundu moru ma Afrika na maundu ndeto citu ria maheanaga hingo ciothe ni ndeto njuru no tumagithie wa kuga na maconoke nige tondu ni mona Afrika no twike githurano kina thayu kina wigiriki na accountability na result cioima tugetikira na mundu akoro ihi ndakenete agithii igoti-ini kuringana na watho he maundu meri tuko tukirora wa mbere ni ukungwiri wa keri ni kahinda gaka andu magwikorwo makirora iria tugetereire kuona results no tareke twambe tuingire undu wigie ukungwiri tondu taru ta constituency yaku ndio urari na bunge igana mararugamite
marari ta mugwanja akugo atandatu ni megutungumana ni mekuhotwo aho mwe tu no kuingira kugo kukire na aria mekugwa na aria megukorwo meho ni gwenda muno twariririe horo wa ukungwiri utangituma nyingi gucogere ngui thini wa bururi uyu no ndarora mwena uria ngidona ta mundu gwitwo wa ngui awangeci sorry tayari ni ndona tayari mwena uria ngi ni junior toko tugithie kuri we kahinda gatari kunene ukungwiri ugicoka ucogere ngui thini wa bururi uyu ati andu makeneruke one makenerukira ni undu wa umwe wao gucogere ngui. I think undu uria wina bata mundu ahotani akorwo ena kwinyihia kunene muno tondu hihi ndaike muma ahotwo kurigana uria kuri ingiingira no hi agicoka nene ahotana mundu agiru ni gukungwira na kwinyihia kwingi muno tondu ona andu ari othe matena kuhekura no a Kenya na andu acio muhotani urio kuhotana na kono constituency MCA women rep kana governor kana senator kana president ena maudu make mega kana maudu maria maratuma ko mwende na bado ariona maudu make matari mega either ni ara chukago na ngukumio kana undu tagirire kogo tutiagi mundu gutiri mundu agiro nigo kenerera uhoro uyu kana akungwira ati tondu ni ahota aje kuruma andu aria angi kana kumeiguithia uru tondu ona no Kenya no menye akoro tu mundu waku ni ahota ndwira kugathie na mbere thutha miaka 5 hi tariu kundu ta centuru ni tuwikia makiria kiahotanire muno mwaka wa 2002 na 2017 abunge acio ingi ni mahotwo tondu hi amwe ni maraswipirwo ni wave ya UDA na maundu maria mangi undu gukungwira kuria kwega ni kwira Ngai ni wega reke turute wira tondu andu aria othe me mucima meterire result ciume gutire mundu enda kuiguithia uru na gutire mundu endaga kurus na ni tu andu ingi ni mahuthira mbeca nyingi githurano-ini giki na andu ingi ona kuratwika ni marabatara counseling tondu riu mundu akendete proti mugunda nyumba na ngari agacuria bengi acoke ahoto na hihi ari ona gatagwe kuhota nigetha agicokie mbeca icio mundu ucio ona agiru ni kwirwo pole no miririo nigetha agehinya tondu no umwe witu undu umwe turiganagirwo ni ati andu aria marugamaga ni your brother ni your cousin ni your sister titho cia citu ndaike mwe ni njuyu mwe ucuritie agacuria nginya nyumba na maundu ni gogogeretie kumhurira umuthi ndamunyita kidogo ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi kana muthenya wa umuthi tukauga asanti sana we uratwandikira SMS yaku we uraraniria na ithuĩ na tuthie na mbere na gutwara ndumiriri uyo ya thayo handu bururi uyo waruma ndarora mwena urio ngi gakiona nake wageci tayari muno gututwara kuria Tarling Center atwire ni atia kurathie na mbere na namba ciroka atia kiuria kirorio wageci ni ati namba ici cihana atia andu ndona maria maratwandikira makiuria kairoka kahora atia ni atia kurathie mwena ucio ngi wa Tarling Center. Ngatho cia mwanya Michael Jega kuma mwena ucio wa studio ni de haha thiini wa ceceni itu ya wikia wakura ino ni Tarling Center ya Royal Media Services no ngirora guku no wonekarania itu no marathie na mbere kwamukira maumirira ma ithurano kuma ceceni ngurani ceceni 290 cia ubunge na no turathie na mbere gukurehera mohoro o uria marathie ririkana tugukorwo tugikurehera maumirira ma maundu maya mothe kuma ceceni ciothe cia giturwa kia Mount Kenya kuma Meru guthie Kiambu kuma Kiambu Murang'a Nyeri Laikipia Tharaka Nithi o kundu guothe mugikuyu ari na ndirenda gukuonia tu maundu uria maikarite thiini wa machine to ya haha kana screen to ya gutara haha na kura ici ti ciothe uguo ni kuga ati kura ici no iria cirathie na mbere ikingiraga koguo ndugeciria ati uyu niwo mwisho witu wa gutararirikana aikia akura ni aingi ira ni njui tuiketie kura kana andu aria maiketie kura ni makinyete milioni 12 na makahetũka koguo
kura iria cingirite ne nini muno kwambia kuga ati no wacida kana no utacindite kwoguo haha ndirakurorera tu namba iria itukinyeire thiini wa ceceni itu ya utari wa kura na kwoguo tukiambiriria haha uguo niguo maundu mahana haha William Ruto ena kura milioni 1,998,485 giki ni gicunje tu kia 50.17 hari igana. Raila Odinga nake utaraneirie kura ciothe iria cingirite gwa kahinda haka ne kura milioni 1,239,238 kiu ni gicunje kia 48.2 hari igana. Nake George Luchiri wa Jakoya ena kura 15,000 ciothe itaraneirio 670 kiu ni gicunje kia 4.6 hari igana. O haha naho muhuraniri wa giturwa gia president we David Mwaure Wahiga ena kura 6,860 ni warahuranira giturwa gia president na tigiti wa Agano Party kiu ni gicunje kia 4.2 hari igana. Ndirenda riu gutware thiini wa county imwe iria itukinyeire. Ndirenda twambe turore aikia akura aria me thiini wa njera kana prison. Ririkana aikia akura aria me kuria njera aria marari meyandikithitie ta aikia akura ni marakinyete 7,000 na kwoguo tukirora haha Raila Odinga ena kura ena kura 780 kiu ni gicunje kia 62.6. William Samoei Ruto uria urahuranira giturwa gia president na tigiti wa UDA nake ena kura 430 kiu ni gicunje kia 36.1 hari igana. George Luchiri wa Jakoya ena kura 2 ici ni kura cia aria me kuria njera na kiu ni gicunje kia 4.6 hari igana. Tukirora muhuraniri wa giturwa gia president na tigiti wa Agano niwe David Mwaure Wahiga gicunje giake gitire kirakinya imwe kwoguo ena gicunje kia 4.4 hari igana. No turore county cia Mount Kenya ni wega turore county ya tugukorwo tukirora county ciothe no ningi twambiririe na county ya Laikipia. Ni turona William Ruto niwe utongoretie ici ni kura iria cikinyete ceceni-ini citu cia utari wa kura. William Samoei Ruto uria urahuranira giturwa kia president na tigiti wa UDA ena kura 21,315 kiu ni gicunje kia 70.1 hari igana. Raila Odinga ena kura 8,780 na igere kiu ni gicunje kia 28.7 hari igana. George Luchiri wa Jakoya ena kura 92 na kiu ni gicunje kia 4.3 hari igana. Muhuraniri wa giturwa gia president na tigiti wa Agano niwe David Mwaure nake ena kura 65 na kiu ni gicunje kia 4.2 hari igana. Ndirenda tuthie na mbere tukiroraga county cia Mount Kenya na tuthie county ya Nyandarua. County ya Nyandarua ena aikia akura 361,165 acio ni aria mareyandikithitie gwikia kura county-ini ya Nyandarua na ndirenda turore tu kura iria cithiete na mbere kuingira. Ririkana kura no irathie na mbere gutarwo icigo itiganite cia bururi na kwoguo twaingira Nyandarua William Samoei Ruto ni wotongoretie na kura 49,286 kiu ni gicunje kia 78.8 hari igana. Raila Odinga ena kura 12,550 kiu ni gicunje kia 19.8 hari igana. Muhuraniri wa giturwa gia president na tigiti wa Roots Party niwe George Luchiri wa Jakoya ena kura 264 na kiu ni gicunje gia 4.4 hari igana. David Mwaure Wahiga nake ena kura 204 na kiu ni gicunje gia 4.3 hari igana. Kou ni county ya Nyandarua no tugithie na mbere
ndĩrenda tũingĩre county ya Machakos. County no ya Machakos ina aikia akura 687,565 na ndirenda gukorwo ngirora kuria kuhana ungirora Machakos ura kuhana Raila Odinga ni wotongoretie county ya Machakos na kura 54 na 70 kiu ni gicunje kia 76 turuma 8 harĩ igana. Wakere haha naho ni William Samoei Ruto na kura 14,780 na kiu ni gicunje kia 20.9 harĩ igana. George Luchiri wa Jakoya nake ena kura 586 na kiu ni gicigo kana no gicunje kia gifugo turuma 8 harĩ igana. Turore wakana haha niwe David Mwaore Wahiga uria wena kura 171 kiu ni gicunje kia gifugo turuma 2 harĩ igana. Icio tu no imwe cia county cia Mount Kenya na ndĩrona nĩtũgũcoka haha tukorwo tukirora uria maundu marathie na mbere o huria kura irathie na mbere gukorwo ikĩingĩra gũkũ ceceni-inĩ ya gutarakura ya Royal Media Services. No gwa ithaa rĩrĩ gutware county ya Embu kuria mwandiki wito wa mohoro Julius Kareithi wa munene ari Julius Kareithi wa munene ugikorwo ni uratunyita na njira yegwete ni maundu mariko marathie mwena ucio wa Embu. Ni wega muno mundu ugwitwo Wangeci wa Muriuki na kwa ihinda riri ndi thiini wa cukuru wa airetu wa Ciakago guku ni gicigo kia ubunge kia Mbere ya Rugongo. Gicigo kiria gikuite kana aikia akura aria maandikithitio ni commission ya ithurano mihaka IEBC aikia akura 55,000 aria manyitite itemi thiini wa mihango ya githurano na hihi ona agicunji kinene kiao gikiri kiaria makocokete marakoretwo magicuka miti na metirire mumirira thiini wa mici yao. Kwa ihinda riri tukoretwo mihango ira irakihanika thiini wa giceceni giki ni ati ni hindi mumirira ma ceceni itiganite cia wikia wa kura marakinyio guku kuma kundu gutiganite. Ririkana hau mbere ni gukoretwo ndatariria mwirori witu ati miarira tukoretwo nayo na murugamiriri wa mihango ino ya IEBC thiini wa county ino ni ati gicigo giki nikio gikoretwo gigietererwo na njira nene nigetha maumirira maya hihi makorwo makianirwo na ihenya ta uria kwahotekana kuona ati kundu kumwe ni kurihiriirie na ukiugite wona mumirira maya ma Mbere ya Rugongo matuika mari magukinya ihinda riria riagirire ni magukorwo mari na mweke wa gukorwo makianirira atongoria aria matongoretie thiini wa gicigo giki kia ubunge wa muira tukinye mathaa ma hwaini. No wega ugutariria ati ni tugukorwo twari na abitha uri rugamire mihango ya IEBC thiini wa giceceni giki atutariria ni mamukirite maumirira makura kuma iceceni itanyihire 19 gatagati ka 133 cia wiki wa kura kuma kundu gutiganite na hindi marathi mutaratara wa kumandika kana mutaratara wa kumaingiria rekodi-ini. Ririkana giki ni gikukorwo kiri giceceni gia kwanira maumirira ma gicigo kia ubunge kia Mbere ya Rugongo ni tukoretwo twacira thiini wa gicigo kia ubunge kia Manyata kuria maumirira makuma gukorwo mari thiini wa cukuru wa airetu wa cukuru wa Kangaru School twacithii gicigo-ini kia ubunge kia Runyenjes maumirira makuo ona kuma korwo mari thiini wa cukuru wa airetu wa Kieni na guku maundu mothe makoretwo manirio mabangitwo thiini wa icigo cia ubunge na gutire gicigo kia ubunge gia Gitariro gitamukirite mutaratara wa maumirira kuma kundu gutiganite na mihango ira iri ho ni kuingiria maumirira maya rekodi-ini ya IEBC na macini-ini cia KEMS niguo riu mambiririe mutaratara wa kwanira atongoria amatura kana atongoria amatura ta MCA aria magikorwo matongoretie thiini wa gicigo giki na mundu gwitu ungirora ni ukuona mihango ira ndiragutariria ni ukuona riu ni hindi maabitha kana ma agent IEBC ro hamwe na maabitha IEBC mari thiini wa mutaratara wa kuingiria mathanduku macio. Bice orona hau ane mukimaniriro wa mathanduku ma kura maria makuite kura kuma icigo-ini itiganite maria riu marakinyio thiini wa giceceni giki niguo maingirio mutaratara. Bice irakuonia ati
nĩ wĩra mũnene mũno ũrĩ mbere yao na hihi waya kuoya kahinda gũkorwo ũkĩinĩkĩrĩra wa mũira maumĩrĩra maya makorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa record ĩrĩa gũcoka kwanĩrĩrwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mbica ĩyo ũrona kũu maabitha a borithi makĩrĩ cembaga makĩria gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe kakĩhĩngĩcana, na koguo o toguo gũkoretwo ndagũtarĩria thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge cia kaunti ya Embu, nĩcio gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Kĩanda, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo. Mĩhang'o ĩno nĩyo ĩrahanĩka, na koguo gũtirĩ kura cihatĩte kũndũ atĩ tũngiuga itikinyĩte thĩinĩ wa iceceni ici kũrĩa igũkĩambia gũtarĩrwo. Maabitha a borithi nĩ maratithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gũkorwo magĩkinyia kura ici thĩinĩ wa iceceni ici kana thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ nĩguo ikorwo ikĩhũthĩka kana nĩguo ikorwo ikĩingĩrio mũtaratara-inĩ wa gũcuka mĩtĩ mũtaratara-inĩ wa gũtara kura ici na ihenya o ta ũrĩa kwahotekana. Na koguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ tũĩ o wega atĩ maabitha aya ona makomishona a IEBC othe nĩ makĩrĩ anogu no nĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũthenya ũyũ ndũnahatũka matarekereirie na gũtara maumĩrĩra ma gĩcigo gĩkĩ. Ririkana nĩ wĩrutĩri mũnene mũno na IEBC ĩrĩ na thikũ 7 kuma mũthenya wa gũcuka mĩtĩ gũkorwo ĩkĩanĩrĩra maumĩrĩra maya, na koguo no nginya mĩhang'o ĩno ĩkorwo ĩgĩtengerio na mĩtũkĩ ta ũrĩa kwahotekana, na ihinda rĩtathiĩte kũraya mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra kana nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra maumĩrĩra ma atongoria arĩa matongoretie thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu, na wona twamamũkĩra na njĩra ĩgwete tũcoke tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ nĩ agũkorwo ona akĩmarũmĩrĩra na njĩra ĩgwete. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ maũndũ maikairie ũguo, gũtirĩ ngahĩha ciumĩrĩte nĩ mũtaratara wa kũingĩria mathandũkũ kana wa kũingĩria kura iria citarĩirwo thĩinĩ wa icigo itiganĩte, icigo 749 thĩinĩ wa rekondi ya IEBC iria igũcoka itumwo thĩinĩ wa gĩceceni kĩnene gĩa kaunti kũrĩa kũrĩ maumĩrĩra ma gũkorwo makĩanĩrwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kangaru harĩa hakuhĩ na tauni ya Embu. Kwa ihinda rĩrĩ macio nĩmo mahanĩka kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Embu, gũtagĩkorwo na ũndũ ũngĩ nyambe njokie Mwaro kũrĩ studio nĩ ũndũ wa mũtaratara wa maũndũ marĩa makĩarĩirwo kuma mwena ũcio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Julius, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ onae o ũrĩa mũthenya ũragĩthiĩ o gũtirika polepole, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe na mũhũri waku wa mbica mũkorwo mũgĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ mwena ũcio. Mũhũri waku wa mbica kũu mũndũ ũgwĩtwo Robert Karuga, asanti sana na nĩ wĩra mwega mũno mũraruta mwena ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere mathaa maya no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũrehera ũrĩa kũhana, reke tũrore namba ũrĩa cikarĩte. Hau nĩho tũkinyĩte gwa kahinda gaka, ũguo nĩguo namba irathiĩ na mbere kũingĩra o ta ũrĩa kura ciragĩthiĩ na mbere. No igua Karĩithia akiuga nĩ atuonia nginya mathandũkũ ma gũikĩria kura thutha wake ũrĩa gũthiĩte. Koguo ũguo nĩguo namba cihana, oguo ũrona igĩthiĩ cikĩingĩraga noguo irathiĩ na mbere na gũtũkinyĩra gũkũ thĩinĩ wa ceceni citũ. Tũrĩa wangĩcia korwo gĩkuonia twĩna timu nene mũno mwena ũrĩa ũngĩ kũndũ gũgwĩtwo Tarling Center, Royal Media Tarling Center. Timu ĩyo ũrona hau nĩyo ĩraruta wĩra ũcio wa kũ make sure atĩ namba o ũrĩa iraingĩra mathaa 24 namba o ũrĩa iraingĩra marathiĩ na shift o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte. Twĩna andũ makĩria ma 100 arĩa maikarĩte mwena ũcio, na to kũu gwika twĩna team ya andũ makĩria ma 500 ĩrĩa ĩraruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ a Royal Media Services. Nĩ team nene mũno ya gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩkĩ we mwĩroreri witũ nĩ twakũrehera na kinyi ũrĩa gũkĩhana. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na Wambui Kaira tarĩ kũnene. Wambui wa Macharia nake atwĩre mwena ũrĩa arĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ndiũĩ kana Wambui tayarĩ tũkorwo tũkĩnyitana nake. Wambui ngakĩkuona ndona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrona we stand by mũno, nĩ ndĩrona andũ thutha waku. Ndiũĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa ũrĩ. Okay, nĩ tũkwaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene, no ngĩrora mbica yakwa nĩ ndĩrona harĩa arĩ na ndĩrona ona andũ ũrĩa meyumĩrĩtie kũrĩa arĩ mwena ũrĩa kũrĩa ground. Wambui ndiũĩ kana nĩ ũranjigua rĩu? Nĩndĩrakũigua wega Michael, na toguo ũrakiuga nĩ gũtuma
arugamite nja wa thukuru wa Masai Technical uria uri Kajiado ya gatagati na tauri urona thutha wakwa ni ati kimumu kinene kia andu agithikitie thukuru uyu mathaa manini mahĩtũkĩtwo protocol ona amwe magĩkirehwo na rori na gũkirehwo haha na nĩ andũ magĩkinyire haha o mathaa-inĩ ma thaa 5 cia kĩroko ona gĩtuĩka nĩ mambire gũkĩeterio nĩ maabitha a borithi no thutha-inĩ magĩcoka gũgĩtĩkĩrio ona gũtuĩka metĩkĩrĩtio o gũikara mwena ũmwe wa barabara ũrĩa ũtakĩrĩ hakuhĩ mũno na thukuru ũyũ wa Masai University maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na gũtiga gũtigĩrĩra atĩ ona ngari iria irakĩra haha nĩciakĩra na andũ aya maumĩte o kĩharo kĩrĩ haha ũguo na magoka o nginyagia hakuhĩ na barabara noguo nĩ handũ harakĩbatara ũmenyereri mũnene ũndũ ũrĩa maabitha a borithi maragĩtwarithia na mbere gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mĩhathara oro yothe ĩngĩkĩoneka ho na oho maiko nĩ tũrakĩona atĩ kũrĩ na ateti kana andũ matiganĩte arĩa marerũgamagia gĩthurano-inĩ gĩkĩ na arĩa marahĩtũkĩra barabara-inĩ ĩno no gakĩigua amwe magĩkũngũĩra kuonania atĩ andũ arĩa magĩkinyĩte barabara-inĩ ĩno nĩ arĩa marakĩnyita andũ matiganĩte mbaru na andũ matiganĩte mbaru na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩrorerwo na nĩ ngatho nyingĩ mũno Wambui na wĩra mwega mũno mũrathiĩ na mbere na kũruta hau mũrĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we kahinda gatarĩ kũnene nĩ tuona kĩmumu kĩnene mũno kĩa andũ na haha nĩho ngwĩciria Karũmba twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩra andũ please thiĩ mũciĩ ikarai mũciĩ rĩu tondũ ona rĩ andũ mangĩkiumĩra ũguo andũ aingĩ matiraruta wĩra hihi haro hau nĩho yumaga tondũ rĩu hihi gĩthurano gĩgatangathwo rũciũ kana hwaĩ-inĩ hihi andũ magatuĩka impatient nĩ gweterera matirareka thirikari irute wĩra IEBC irute wĩra rĩu nĩkĩ mũndũ agĩkiuma gwake oke kwĩrorera nyũmba harĩa kura iratarĩrwo na mathandũkũ ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũndũ tarĩu tũrahũthĩra tekinoronjĩ gũtransmit gĩthurano na results mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhorera gwake mũciĩ kana wĩra-inĩ wake eterere tondũ rĩu acio me hau hihi marasupport mũndũ ũmwe rĩngĩ andũ a mũrengo tofauti moke manjie ngũĩ manjie kũrumana na gũcokanĩria rĩngĩ unfortunately nĩrĩcokaga kũigua mũndũ ũmwe nĩ akuire kana andũ nĩ marathanire na kũrĩa western tũronire mũndũ ũrathirio ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ithurano ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na nĩ ũhoro wĩkĩa tondũ o mũtongoria o ũrĩa ũrenda gũthurwo atongoria acio marenda gũkorwo makĩheo itĩ nĩwe mũruti wa bunduki na ngarathana ĩni na ũmenye rĩu nĩtũriganagĩrwo a Kenya raithi mũno maũndũ tondũ ta rĩu wanasiasa nĩ marokire icagi-inĩ gwitũ matũra maitũ maratũhoya kura no rĩu thutha wa mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩmũkuhĩrĩria no agwĩte security threat ũguo na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩ ũhoro wa ũgitĩri wake tũramũkuhĩrĩria tondũ nĩ wĩra maraugire gũtũhoya tũmahe wĩra nĩgetha matũrũgamĩrĩre mbunge matũrũgamĩrĩre president kana MCA kana women rep koguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mwanasiasa nĩ wĩra aracaria na nĩ ithuĩ tũramwandĩka tukamutuma kũu bunge kana senate kana governor aturutire wĩra witũ ithuĩ tũrĩ amwandĩki koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrũa kana kũragana kana rĩngĩ ũkamena mũndũ ũngĩ tondũ nĩndĩronire na group cia family WhatsApp group andũ magakĩaranĩria ũru magakĩrumana andũ maciarĩtwo nĩ nda ĩmwe na ũndũ ũcio nĩ wakĩeha mũno na nĩ ũndũ wa mũndũ matoĩ kũrĩa ikaraga mũndũ hihi ona matangĩmuona ona mangĩmwenda tondũ tarĩu na kiumia gĩkĩ kĩroka mũndũ aingĩra ũgĩthiĩ obici yake mũndũ eragwo nĩ secretary bwana Njenga nĩkĩ gĩakũrehe ũkamwĩra ndĩrathiĩ na fulani andĩka marũa oka nĩ ngũmũne rĩu agakũingata ũguo rĩngĩ ũgatũma marũa na hihi gũtirĩ ũndũ ũkaigua kuma kwĩ obici yake na igũo mararĩ na ithuĩ matũcarĩtie gũkũ na tũkahũranaga high five agokaga angĩtũkona makĩrĩa na ithuĩ itũ akĩrĩa
kuria turaria na Karumba he ndagika imwe njoke kwe Wambui hanini mwena uria wa Kajiado. Wambui pole kidogo haumana kanegene gutuma twage gukuigua wega muno no tugutigireire ugitutariria gitumi kia andu acio the turona thutha waku aingi muno kimumu kia andu turona thutha waku niki mareka mayirite kimwena ucio na kurathia atia na ugitiri ohana atia mwena ucio wa Kajiado. Baiko hau kabere ndakorwo ngikwira ati andu aya mekinyirie haha amwe mokire maguru na angi tuona makirehwo ni ngari cia rori na ingi pick up magoka makuitwo na muno makinya haha magaitwo na maabitha a borithi makiricemba gwitigirira ati andu aya ona makirehwo haha na ngi magithio na mbere na gwikinya ni marakimenyerera kuona ino ni barabara iria rakiingira thukuru-ini wa Masai technical kuria kura iragitarirwo cia gicigo giki gia Kajiado ya gatagati kuna thukuru uyu wa Masai technical no kuri na shesheni nene ya kura ciothe cia kaunti ino ya Kajiado na andu aya Michael Togo gukwirite ni urakiona hari na ngari cia tetira githie na mbere na kuhituka haha kana cia andu aria marahuranira ituro itiganite no na gutuika maumirira matire mararekererio ni urona hari mundu urahituka na makaugiriria muno ukimakaga kugiriria kuonania ati aria magikinyitie haha ni andu mari ni andu aria manyitaga mbaru atongoria matiganite aria marakirugama na magietereire hihi gukigwa maumirira magikirekererio na nigetha angikorwo atete acio ni meguikorwo magikinyitie thukuru-ini uyu magikorwo na ihinda ria gugikorwo magikungwira hamwe na aingio magikiuga ati ni muthenya wao wa gugitigirira ati tondu nio maratuire itua riri no nginyagia mamumagarie kuma thukuru-ini uyu wa Masai o nginyagia tauni-ini ya Kajiado na niguo makigie na undu ucio wa gugikungwira koguo riu tugugieterera gukiona hihi urio kungwiri uyu ugigithie na mbere na toguo Michael no wega ngumenyithia ati hau kabere ni tugucerete ona tauni-ini ya Kajiado iria kilomita nini kuma thukuru-ini uyu no na kuonetwo da twakorwo tugikionwo na maabitha a borithi tiga gukorwo makiga ugitiri ona kihingo-ini gia thukuru uyu ona tauni-ini no guo kuri maabitha a borithi ni magithie na mbere na guthiururuka gugitigirira ati gutire na wagagu oro wothe aikari mekugia naguo kana magukorwo naguo riri metereire maumirira ma ithurano cia kaunti no ya Kajiado. Michael gicigo giki gia Kajiado ya gatagati kiri thiini nikuo kana nio ceceni iria iri na aikia a kura nini gukiringithanio na icigo ingi cia kaunti no ona gugituika gukinyeria riu hari cikirio cia kura 152 iria ikiri gicigo-ini giki gia Kajiado ya gatagati 52 ni irikitie kwamukirwo ni maabitha kana maumirira ma ceceni cia wikiria wa kura 52 ni irikitie kwamukirwo thiini ni maabitha a commission ya ithurano ya IEBC na magakiuga ati meguthio na mbere na mihango ino onginyagia riria maritigirira ati mathanduku mothe maria marari ceceni-ini itiganite cia wikia wa kura ni cia magikorwo magiciamukira mahitukire maratathi macio noho makihitukie maumirira macio na toguo gukwirita hau kabere Michael ni ati guku nikuo maumirira mothe maria maituro itiganite kaunti-ini no ya Kajiado magukorwo makirehwo kana nikuo ceceni nene ya kaunti ya utari wa kura ici na koguo no tugitanyite ati wona icigo ciothe ithano cia kana constituency ciothe ithano cia Kajiado cia gikorwo ikirikia utari wa kura ciakorwo ikirikia utari wa kura maumirira macio ni tugukorwo tugieterera gukimona guku na tukimenya no wagikorwo ukiyukia utongoria wa iturwa ithatu nene tukirora giturwa kia governor kiria gikiguciririe andu atatu mwe wao ari Joseph Olelenku uria niwe governor wa ihinda riri kaunti-ini no ya Kajiado oho kaunti-ini no ya Kajiado no tugikorwo tukimenya ni angi magukorwo magikiyukia uhotani wa iturwa itiganite aikari a Kajiado magikiuga ati ni undu metereire na njira nene gukiona ati kwambiriria thutha wa maumirira maya kurekererio ni magwikorwo makirorerwo maundu matiganite maria makoretwo magikimagia umwe wamo ari thina wa mai noho maundu mangi maukuria wa matura maria marakiuga ati nimo matumite meyumirie na gutigirira ati ni mathurana na njira iria yagiriire mwaro ni waku Michael. Gatho nyingi muno Wambui no
sorry gatho nyingi muno wa boy na wira mwega muno muragethi na mbere na kuruta ni tugucoka mwena ucio no tukwenda kumenya undu wigi ugitiri no tukwenda kumenya ona acio turerwo atongoria matiganite aria maroka makaugiririo thikari irauga atia uhoro wigi undu cana kuona karobo uria turauga atongoria no macoka guka guthukania maundu tondu riu mundu ahotwo ekwira andu ake githi ndwona ni twiyo githurano riu makanjia kwa attack thirikari no reke ngwire he undu ndirona wina bata muno ni wirore andu a security mararuta ira ndathie gwikia kura he umwe njirire ndikomete utuku mugima na ndigukoma umuthi ona utuku ndigukoma ngakoma hihi umuthi thutha hakwi wa thuku 2.5 kana thuku 3 ciakwa gukoma nigetha mahakikishe ati kura ni gwatarano wega ni ciatarwo wega eige matigire family ciao ino wiki 2 wiki 3 amwe mieri mathie station ciao cia wira nigetha bururi uyu witu tuthurane na njira ya kwendekana koguo no ndimacokerie ngatho muno tondu ona mucingo ucio ndukoragwo wi muhuthu ucio meikagia kiande magatinda naguo makakoma naguo na aingĩ matihetwo off na ake moimaga kuraihu muno magathi wira station tofauti na nitungihoya Ngai amateithagie magitugitira tondu wira wao rimwe niwonekanaga wi risk hanini tondu wa ringi madira na andu mataratwendera maundu mega ta bururi ni andu abata muno ndite muno ni kaida-ini gaka niko kaida karia gakoretwo keka mwanya muno thiini wa bururi uyu kuona ati kukoretwo na gicunji kinene muno kia andu maretwo independent koguo bunge iria iguka kana ni ya Senate kana ni ya National Assembly ni gukorwo ithobocekanite muno uhoro uyu ukorwo ugicenjia atia political scene ya bururi uyu na muno nginya ona muikarire na murutire wa maundu thiini wa bururi uyu undu uria gwikika ni ati kiama kiria gikuhotana na president in fact president agihotana age abunge eige thiini wa bunge thiini wa parliament kana bunge nikuri fataranika athie arie na andu agikirwa giki kingi nigetha miswada kana mijadala yake ihetukio bunge-ini mundu independent ni mundu ogu kiugo kiroiga erugamitie we mwenyewe kiumbe na akaroraga ni undu uriku urateithia andu aria ararugamagira rugamirira tondu eingi muigire ati ni maiyukura thiini wa ciama ici nene makiuga andu ni marenda riu mundu akiingira giuthini eika atari na kiama kiria kirendekana kana ni andu aingi kana kiria kingi kinini nigetha acagurwo andu acio ona uria guthiaga muno thiini wa bunge kana na ciama-ini ici ingi ako ni MCA mathondekaga kiama kiao magagita independent members handu mariaragia magatwitwo nigetha manyitana makagea hinya nigetha magathaithwo ni mundu uria arathana kana mundu uria wompinzani urahinga maundu nigetha makire mamahe kura ciao nigetha mahotane tondu ithu tucaguranaga thutha miaka 5 maita maingi no abunge MCA na senator na governor especially MCA na senator na andu abunge MP mekaga kura o muthenya magikoria makihitukia miswada makavote twanaigwa those of yes mokoiga yes those of different opinion makoiga no na ringi mavotaga na machini koguo andu a independent mena bata muno tondu uria mararora makona kiama giki gitira policies ciao kana miswada yao ndiretikaniria na uria ndirenda kana uria njitikitie koguo reke rugame na ndinama raia ni ukuhe kura na mundu uria akihituka umuthi kana riria githurano gigutangathwo ni hakikisha nima andu ni maramwendaga na hihi agiko ni ahoteirwo haria hagucuka mitihiko ya nomination nima ahotirwo na mahitia eni koguo political scene ya thiini wa bururi egucenjia atia tondu tutuira tuwi kiama kiria kiama giki no nginya njikiri haria no ru twina groove ino ya andu independent siasa cia bururi ucio gucenjia atia siasa citu no nginya ciagire tondu andu no nginya tumaririe na uhoreri agikorwo
ni akorwo ni urenda muswada waku hituke no kinya umaririe no horeri, especially agikorwo agikorwo mundu rio gwathana kana mundu renda mujadala uhituke ndegukora na majority no kinya uthie ukire the floor tugaga bunge-ini kana kiungano-ini gia ateti umaririe na umakuhe mateta mao na concerns ciao nigetha umongerere thiini wa watho uri urahitukia nigetha watho ucio wagire. Koguo nie ngiona hakwa ni ati democracy itu ni kwagagira tondu twina mundu utarero ni mutongoria wake ike kuro na agetikira itondu riu agikorwo wi kiama-ini he andu twitaga chief whip ni etaga bunge yake kana MCA ake thiini wa ciama cia county thiini wa bunge ya county ya Kamera ithuĩ ta kiama tugwikiria undu munakura turavotio turathio agikorwo ni tukugia andu ingi independent mundu uria urarugamia mujadala kana kura kana muswada thiini wa bunge no nginya uthii wariria andu angi tukorwo twi inclusive democracy ati wetha ukihituka no nginya tuthikiririe andu angi maoni mao ti ati nturigiaga tyranny of numbers thiini wa bunge tofauti cia bururi uyu ini reke turore ni wega ni undu mwega ucio ni undu mwega reke turore riu ona mutongoria uria ungi ugugiuka uria ugukorwo akinengerwo wathani ni President Uhuru Kenyatta nake ni maundu mariku mamwetereire mbere tondu bururi uyu mundu ucio ona thiini wa kiria thiini wa theory ya mathabu na economics he undu twitaga winners curse tondu we ni wahota ni we riu wina kirumi kiria kinene muno na wira muingi muno na murigo munene muno wa kuruta wira muritu muno tondu tariu bururi uyu witu ni makwina mathina maingi undu wa mbere ni thiri munene muno tukombete wa bilioni nyingi hakuhi iria tuwe hakuhi 13 na riu andu amatukombeire mbeca no nginya tumarihe na mbeca icio no nginya ciume kuri raia na raia ya no turerire hingo ria marenda matucukire kura turamera ni mari thomaga ni maundu maingi ni turi mekagira tuhu ciraniro nyingi muno koguo tutira expect mutongoria mweru ogere magoti tura expect mutongoria mweru turerigira mutongoria mweru eguka atuhe mawira atuhe mbeca cia tuhu henya mwira iretagwo either hani baba care hasra fund na maundu macio mothe marabatanika mbeca koguo undu wa mathire maitu ta bururi either mathire macio ni tukombete kuma kuri andu anja kana thiini wa bururi macio no nginya marihwo na interest rate e iguru muno. Undu wa keri ni arimi gutire murimi utarera kurihwo mbeca nyingi makiria na heo fertilizer ina raithi tuga subsidize fertilizer nigetha ahote kurima andu beu njithi imurorete eke kiama mawira monekani na tondu twina andu makiria milioni nya maracaria wira mahira macio mekumaku hihi maheo maroni makalime kana hihi maandiko ni makaburi no uria njui ni ati makaburi thaisi matirandikana tondu thogora wa kwandikana ni uhaicite muno andu ni marenda mishara minene nigetha mahote gutura na mahote kuruta wira undu ringi wa keri wa kana na undu wa bata muno mundu uri kuhotana tondu ore turona kure igiuka bururi ni ugaukanite muno no nginya arute wira munene muno wa kunyitanithia a Kenya nigetha tukorwo twi one nation under God bururi umwe unyita wina weiguano andu mendane gutikagie haro thiini wa bururi uyu wa Kenya. Undu uri of course ni undu wa security tondu tariu mihaka-ini itu especially hakuhi na Somali na kundu Baringo Pokot kuri kundu bwana Njenga andu marahurwo maracinirwo nyumba maundu matha muno marekeka bururi uyu na thirikari no nginya tuteithie na andu a siasa tumenye andu marituraga na thayũ ate bururi uyu tondu kuni ku mundu aciarirwo ni kwa aciari yake amakorire mundu agokaga gucina nyumba agakuhura na agakuingata ni kungithie koguo maundu ma economy mena bata maundu ma social justice mena bata maundu ma magoti kwina jaji masagurirwo no metereire gucagu kwa point nigetha mahote kuruta wira wao na ukabira thuitu nene muno ukabira ati tondu wi Mugikuyu kana wi Mujaru kana Muikamba mundu no akumenetu kana akwagire handu thiini wa muturire wake macio no maundu no nginya ona ungira area sports
tariu turari na World Championships Oregon America, turari na Commonwealth Birmingham Britain. Maundu maria tureka wega ta bururi, mithako ria turahotana ta bururi ni mithako itarabataranika ukorwo wina kindu ona kimwe. Ni muthako thirikari taraingirira ta kuhanyuka. Na gukorwo na mithako mingi, koguo thirikari itu no nginya irutanirie muno tondu tariu maundu ma digital, maundu ma sports no mathondeka mawira maingi muno kuri mbeu njithi ta muvira, football na maundu mangi ta swimming na kwi mithako mingi muno mbeu njithi ingiruta na yone irio kindu gia kuria na mbeca cia gutura wega. Koguo mundu uri ingira ena wira muingi muno wa guthondeka bururi uyu wagire, na tutikariganirwo o muthenya aruti othe a thirikari ona no marenda kurihwo, koguo no nginya mbeca cikire thiini wa vengi ya thirikari. Ni icario muno aige maroraga tu gite kiria kia hari iguru, makarora tu gite kia president tondu ona kahinda-ini gaka ni tuiguite o president ndekite president kuhana niki gituma turiganirwo ni aya ngituthurite ni tuthurite women rep, twina MP, twina senators, turiganagirwo twina governors, turiganagirwo ni aya ngi maitho maitu mothe tukaroria hari iguru niki. I think mbere ya njoke kiuria giaku hena thu kana reke no tumitire ngoma ya corruption. Iyo nayo ni eterere mutongoria kuingira ahurane nayo tondu andu a Kenya ni manogetio ni corruption, na mugathe Uhuru ni oigire o muthenya mbia iria iramenyekana ni tutiaga 2 billion a day iria ciuikaine icio ni cio ucio na wira ucio no nginya urutwo wa kweheria corruption bururi witu. I think nikwa Uhuru iganema ni tuhitagia tondu ni ngiona twi overrepresented, twina teti ingi muno maroiga ni ithu maratetera tondu tarugura system ya thirikari. Kwina county commissioner, kwina MP, kwina machifu, kwina assistant chief, kwina elders anyumba 10, twina ma MP, women rep, MCA, governor, vice president, senator. Andu yothe moigaga ni mabataro maitu mararwirira na maundu maria turenda ona kiria ona borithi na cio borithi ndwingiona is just ni part ya government administrations ministry twina NGO ciothe ruiga ni Wanjiku iratetera. No nginya twiyurie ite ici tondu riu twagaire bururi uyu witu nginya kumwe MCA kana constituency ciatuikire ni handu ha guthi na ndagika 10 ukoiga no ima constituency imwe wakirerie ingi. Ni turabatara ateti eingi uguo tondu o muteti eingira ni arenda ngari, ni arenda office, ni arenda ngari, ni arenda office, ni arenda turani, ni arenda allowances, ni arenda muchara. Itaru mugi jagura mundu are duike MP jikare thi kumutetera nitera kurihwa allowance ewira ore tu mwanyandikeire tutage wa gutwika MP na ngeurutani murahe allowance ingi utire muteti utarenda guthie murimo ku benchmark na dana igwa ni maana thie nginya Kongo kurora ku maundu mahana atia. Koguo no nginya o muteti ningi thino giturona raia kana athikiriria aitu eingi matiui wira wa MCA ni uriku tofauti na wa MP, tofauti na wa women rep, na ringi ni urona na makirwa ukakuraga governor ni ararwa na senator ndeka mo tondu ni ndenda tugicoka ri ndenda kwamba kuguthuka twarie na mundu gwitwo ngarana yakwe gwitwo Jegaboi ni gatho nyingi muno ni tuonete mukiruta wira utuko mugima tuonete mwe thiini wa matura matiganite ni njuri wi guku mwena wa Nairobi hari uri hahana atia na niki mwatukiria mwena ucio. ni thengio muno Jenga wa Mbui kuri uguo mwena wa studio na kohinda riri kiroko tuma kuri uguo mwena wa Starehe na thaici uguo twi guku gicigo kia ubunge kia Embakasi East ririkane county ya Nairobi ena icigo cia ubunge 17 na nicio tukoretwo tugithiururuka na thaici uguo riu twakorwo tugiuka guku Embakasi East. Embakasi icigo cia kana kwiko na Embakasi East, West, South, North na Central na guku nikuo gukoretwo kwina mbitika hiu gatagati ga atongoria aria makoretwo
makirwirira kana making'ethanira thiini wa giturwa kia ubunge matongoretio ni mundu witagwo Paul Origi Owino uria wikaine ta Babu Owino akirugama na kiama kia ODM. Francis Mureithi wa kiama kia UDA acio ni ugukoretwo riu thaicugwo urona guku matura-ini andu makiuga ni mashindano ma barathi igiri no kurio nangi ta mundu ta Kang'ethe Kengere Joasho Wenga ararugama na kiama kia Wiper, Michael Ogola akirugama eta mundu kiumbe, Stephen Maina akirugama na kiama kia Jubilee. Jengare Kenya Mbegu ni uria maundu marathie na mbere guku ceceni ino ya gutarirwo kura ya thukuru-ini uyu oikaine ta East Africa School of Aviation mwena wa Utawala nikuo marakorwo makiamukira ballot papers kana maratathi ma githurano na maumirira ma githurano kuma wa ndishu ithathatu ndakorwo ndera mwiroreri ta kuri uguo mwena wa Upper Savannah, Lower Savannah, Embakasi, Utawala na Mihang'o makorwo riu maratathi kuma wa ndishu marauma guku gicigo kia ubunge kia Embakasi East maroka guku nikuo riu marakorwo magitarirwo na thaici uguo ni makoretwo makirehe maratathi maiga kuma icigo kana kuma wadi kana cikirio cia kura makoretwo cikirio cia kura 37 ni irikitie gukorwo igikinya kuma cikirio cia kura kana ceceni cia guikiria kura 234 kugate kuri ona wiro tigarite guku mangikakorwo makirikia igana ria 97 ceceni cia guikiria kura igana rimwe ria 97 nicio itigarite kugate kuri ona wiro tigarite guku na andu aya kana maofitha kuma ruhonge kana commission ya ithurano IEBC makorwo magikinya guku ri mari teraini haha uguo marakorwo magikinya makarehe mathanduku ma guikia kura na makorwo magikinya makamba gukorwo magitigirira ati mena maratathi mothe maria marabatarania niguo mauma haha moka haha haria maramba guthathaurwo maratathi riu mau namba kana ni cirakorwo namba iria ikoretwo cia maumirira iria ikoretwo igitumwo na thimu na nicio cioikaine ta form 34A ikamba guka haha kurorerwo ni maofitha aya a IEBC magathathaura na tari uguo ni hindi riu horo uyu urathie na mbere magatigirira ati namba iria igukoretwo ikiandikwo cia uria tuge ni tagiturwa kia mubunge namba cia kura kana namba cia kura iria akoretwo agicinda nacio ni irakorwo irumaniriire na namba iria igwiketio na kuhitukira thimu kuhitukira thimu kuma guka kuri maafitha kana ofitha aya a commission ya ithurano mauma hau kwina nyamu ciuikaine ta schemes kit kana machine cia kurora irore haha metha-ini ino niho marakorwo riu hena ataramu a mitambo ya kiriu kana ICT marakorwo magithurima mitambo yo kana ni thogetwo na njira o yothe kana hihi mitambo yo ni miega ina indo ciothe na tari uyu ni mwe ya kimskitiria ena cio riu iroka riu gugikorwo igithathaurwo na ikarorwo kana riu ni njega mauma haha riu maratathi mauma form 34A marakorwo riu magiuka metha-ini ino haha hena metha na haha uguo niho riu uri urugamirire gicigo giki kia ubunge gia Starehe East afitha munene uri urugamirire kuma commission ya ithurano IEBC niho riu ari niwe urakorwo riu akinengerwo maratathi mau arikia kunengerwo maratathi mau ma form 34A makamathathaura na magathoma maumirira kuma icigo icio kuma wadi cia ubunge kuma guku gicigo kia ubunge kia Embakasi East arikia gukorwo agithoma maumirira ri ni egukorwo agituma maumirira mau ma giturwa kia ubunge kia governor kia president na iturwa itiganite riu cigukorwo cigitumwo kuri uguo mwena wa Kasarani kuria nikuo kwina ceceni iria nene irakorwo ikiamukira maumirira kuma icigo cia ubunge ciothe 17 county no ya Nairobi na riu acio nio megukorwo makiamukira niguo magakorwo magitangatha no gukorwo ahotanite giturwa gia governor, senator na women rep haha uguo ni atongoria matiganite aria mararugama iturwa cia ubunge MCA kuma guku mwena wa Embakasi East na riu nio metereire
na njira nene gukorwo makimenya hihi muhotani no ni tukoretwo twaritie na abitha murugamiriri wa commission ya IBC guku mwena wa Embakasi East na akorwo agitwira kwa ihinda riu nimekoretwo mamukirite kana akorwo agitwira aikia akura aria mareyandikithitie na commission ya ithurano kuma guku Embakasi East mararugameire 154 na 599 na aria marahotire gukorwo makiyumiria na gucuka mite kana guikia mite marari gicunje kia 63 hari igana ni undu turakorwo tukirumirira na njira gwete na kingi muno makeria tumenye hihi guku mwena wa Embakasi East kuria kwina kihitaitano kana kwina bitika hiyo muno makeria gatagati ka mubunge uria we kuihinda riri wikaine ta Babu Wino wa kiama na ararugama na kiama kia UDA na Francis Mureithi wa kiama kia Babu Wino ararugama na kiama kia ODM na ke Francis Mureithi akarugama na kiama kia UDA kurerikana bitika ni gatagati kao tukorwo tukirehera mwiroreri maumirira maya auria marathie na mbere no kwa ihinda riri Babu Wino ni utongoretie ni tukorwo tukirehera mwiroreri atongoretie na kura cigana atia kwa ihinda riri nicio irathie na mbere igithomagwo na ni tugikorwo tugithie na mbere na guthiururuka ona icigo itiganite cia ubunge guku kaunti ya Nairobi tuone maumirira ma giturwa gia president megukorwo magithie na njire megukorwo makiu andu makorwo magithurana na njire riku na haha Inoro TV niho tugukorwo tugikirehera mwiroreri akorwo akimenya matura guku kaunti ya Nairobi maregari uratia nyambe gucokerie Mwaro Njenga wa Wambui ukiambe ugithie na mbere na gukimenyithia mwiroreri wa Inoro uria kurahanika miene tiganite gatho nyingi muno garana ni njui ni tuko tugithie na mbere ni tuko tukinyitana nae o makuu ni njui no guthie uthiete ukiroraga uria matura mahana Njegabo inwe we mwena wa Nairobi ni njui no turicoka tuthie na mwena wa Bomas kuria nakuo mwandiki witu nake egukorwo standby no turiuma hau no turirora nakuo Sky Team mahana atia ni atia kuhana matura maikarite atia bururi wikarite atia monori oge ndona Wangeci nake etayari muno gutuonia namba uria cikarite kuma mwena wa kuria Tallying Center ginya riu we haha ogituonia namba uria cikarite kuhana atia Wangeci Thegio muno Mike nyuma mwena uria ungi wa Tallying Center na kadi aitono maragithie na mbere na gutara no ningi ndirenda gukuonia uria maundu mahana thini wa machine no ito kana maundu maria marathie na mbere gwikwo kuria Tallying Center maroka makarehwo machine ino ito ungirora ino ni map ya Kenya na kwena kara tofauti kwitona ya yellow tuna ya blue ririkana ici no kura iria cikinyete ririkana kuma andu aria meyandikithitie marayandikithitie gwikia kura marare milioni 22 igana ngirigana rimwe ria 20 magana mana ma 56 no ninge kura iria tutarete kana iria itaretwo tha ici ikinyete milioni 3 ngiri magana 627 magana 267 uguo ni kuga atia ino no gicunji kia 16 turumainya hari igana kura iria itaretwo kuma ceceni ciothe cia wikiria wa kura ceceni ciothe cia wikiria kura ni 46 magana 229 kura iria itaretwo gukinyagia na hau ni cia kana iria cingirite ni cia ceceni cia wikiria wa kura 11,910 uguo ni kuga atia bado no turathie na mbere na gutara kana utari wa kura no urathie na mbere ohuria irathie na mbere gutukinyira guku ceceni ni itu ya utari wa kura ndenda turore tu thini wa gitaru kia Mount Kenya ni urona yero nio igihete haha thini wa county cia Mount Kenya no ningi turore kwa muhiano ta county ya Kirinyaga ino ni county ya Kirinyaga ndirenda kuona county ya Kirinyaga kura iria cingirite gukinyagia na tha ici kura cia Kirinyaga iria andu aria meyandikithĩtie ta aikia akura ni 371 kura iria itaretwo gwa kahinda gaka ni kura 45,592 na ukona ni gicunje tu kia 12 turumemwe hari igana cia kura ciothe cia Kirinyaga
polling station cia Kirinyaga ni 697 na ningi itaretwo tu cia polling station kana session cia wikiria kura tu 123 kwoguo ukona bado tutire turakinya mwisho wa kuga ati Kirinyaga ni twarikia gutara kura cia Kirinyaga no ningi turore uria ihana gwa kahinda gaka Dr. William Ruto uria urahuranira giturwa kia president na tigiti wa UDA ena kura 38,790 kiu ni gicunje kia 85.1 hari igana. Raila Odinga ino ni county ya Kirinyaga mamuhete gukinyagia na riu iria itaretwo ni 6,236 kiu ni gicunje kia 13.7 hari igana. George Wajakoya Waitharere ena kura 241. Ririkana ici ni kura iria tu itaretwo na no irathie na mbere gutarwo form 34A no irathie na mbere gukinyira IBC na ithuĩ guku no turathie na mbere na kwamukira form icio kuma sesheni 290 cia obunge bururi-ini wothe. Ino ni county ya Kirinyaga. Turore county ingi, turore county ya Kiambu. Aikia akura kana aria meyandikithitie ta aikia akura county tuhutie county ya Kiambu orege ko ni Murang'a tugithie Murang'a aria meyandikithitie ta aikia akura county ya Murang'a ni 6,929 kura iria citaretwo gukinyagia na hau ni 115,978 kiu tu no gicunje kia 18.7 hari igana. Polling station iria cie kuria county ya Murang'a ni 1,000 polling station 1,186 kwa ihinda riri iria kura iria twamukirite ni kuma session kana polling station 324 kwoguo ngakwonia tu no turathie na mbere na kurora uria icigo itiganite na kura iria andu aya makoretwo makiamukira gwa kahinda gaka kana iria itukinyeire riu. Murang'a William Ruto agakorwo ena 94,465 kiu ni gicunje kia 80.5 hari igana. Raila Odinga nake agakorwo na kura 19,855 kiu ni gicunje gia 17.1 gia kura. George Luchivia Wajakoya ena kura 566. Machine ino irathie na mbere kureta andu aria mena kura iria nyinge kwoguo wona mundu gwetwo David Mwaure Wahiga uria urahuranire giturwa kia president na tigiti wa Agano angikorwo ena kura nyinge kana kura ciake ciingi hagukira cia Wajakoya kana cia Raila nayo bica yake na ritwa riake niri kwambata kwoguo ungikinya handu Murang'a kura icenjie haha Raila hakorwo ati namba yake ni yambata uguo ni kuga ati bica ya Raila ni kwambata iguru kwoguo andu aya othe turathie namba ici irathie na mbere ikigarurukaga o huria irathie na mbere na gutukinyira. Turore county ya Nyeri. County ya Nyeri ni imwe ya county cia Mount Kenya. Kana aria mandikitwo kana aria meyandikithitie gwikia kura ni 6,632 icio ni kura iria cie kana kura iria andu aria meyandikithitie gwikia kura county ya Nyeri. Kura iria cikinyite kana iria tutarete ni 115,904 kiu ni gicunje tu kia 24 turuma imwe cia kura ciothe cia county ya Nyeri. Polling stations cia Nyeri ni 962 no ningi kura iria ikinyite kana polling station iria tutarete gwa ithaa riri ni 332 kou ni county ya Nyeri. Tue kana no tuthie county ge ya Mount Kenya ke tuthie ino ni county ya Nyandarua. County ya Nyandarua ina aikia akura 361
igana rĩmwe rĩa 50 kura iria itaretwo gwa kahinda gaka nĩ 66,825 kiu tu no gĩcunjĩ gĩa 18.5 gĩa kura ciothe cia Nyandarua na no iragĩthiĩ na mbere na gũtarwo polling stations cia Nyandarua nĩ 727 iria itaretwo kana polling station iria citumĩte kura ciacio nĩ 225 koguo ngakuonia tũro haraihu bado keturore toto ya presidential bũrũri-inĩ wothe arĩa mareyandĩkithĩtie gũikia kura nĩ 1,220,458 kura iria itaretwo twacoka ho rĩngĩ nĩ 3,680,247 gĩcunjĩ kĩa 16.5 gĩa kura ciothe iria irathiĩ na mbere gũtarwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtaratara witũ mũndũ no egĩcirie nĩ kahora tũrathiĩ kahora mũno kana tũratara kahora mũno, no ningĩ tũragĩtigĩrĩra atĩ nĩ twarora kana nĩ twathuthuria form 34 ĩrĩa ĩratũkinyĩra nĩyo yama na tũgagĩkorwo atĩ no tũragĩthiĩ na mbere. Polling stations bũrũri-inĩ wothe nĩ 46,229 county iria itaretwo nĩ polling stations iria itaretwo kahinda gaka nĩ 12,47 na nĩ ngũthiĩ na mbere gũgũtarĩra namba ici o hũrĩa irathiĩ na mbere kũingĩra. Ngona nĩ wega twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kwĩ Michael Njenga. Michael Njenga, muno wagecina itana kurekereria nĩ uma kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Tallying Center tatũrĩa kũrathiĩ atĩa tondũ hihi nĩ ndona rĩngĩ ona message iria andũ maroria makauga kairatarwo atĩa kakũrathi kahora atĩa karĩ atĩa kũrahanĩka ũgĩtũhe mbica tu ya ũrĩa kũhana mwena ũcio ũngĩ wa Tallying Center maracitara atĩa ũrĩa ĩroka kũrĩo. Ririkana Michael no nginya kwĩna form 34A iria ĩgĩkoragwo ĩkĩreha ithabu ĩgĩtara kana nĩyo ĩhũthagĩrwo gũtara ithabu rĩa kura cia president, right? Yes. Na twĩna karani kuma constituency kana icigo ciothe cia ũmbunge na kuma polling station ciothe karania ciore huria mareka no nginya mambe mamukire report kuma kuria kwe agent aito kuria constituency ni ya na twarikia kwamukira form kireo bicheo iria tumetwo ya form 34A no nginya na ito tuka confirm ati iria portal-ini ya IBC no yo twinayo koguo ni original koguo turatigirira ati ni twathuthuria ati form 34 iria twinayo nĩ ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũthĩka kana original arafu nayo tukambia gũtara na kwoguo no tukorwo nĩ tũrathiĩ kahora no pole pole ndio mwendo no kwoguo tũrathiĩ ikinya gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mahĩtia marekwo gũtirĩ mũndũ watũmĩrwo form 34A ĩtarĩ yo na twataranĩria mathabu-inĩ maitũ kwoguo nĩkĩo tũrathiĩ kahora na kwĩna nginya karani nyingĩ kwoguo ũrĩa wamũkĩra hena makarani mangĩ hau gũtigĩrĩra atĩ ona mona evidence atĩ ĩno namba ĩno thĩinĩ wa form 34 ĩno yaingĩra noyo ĩkũria portal-inĩ ya IBC na kwoguo process itũ ndĩragĩthiĩ na ihenya mũno ũrĩa kũngĩrĩgĩrĩrwo. Okay, ni tukwenda kumenya uguo niguo andu magikorwo moe ni atia kurathii na mbere mwena uria ungi na uria kuhana ni njui wahota gukorwo gicoka kuo kaida atari kunene na ni njui no tuguka nyingi ukorwo gitutwara county by county macini-ini iyo tumitaga touch screen ni njui kana magic wall ikorwo gitutwara imwe kwa imwe nginya haria tukorwo tuthiete ni tukwaraniria kaida atari kunene wangeci no tuthiete o wega hatiri tutanganja ni gukurehera turakurehera njira ya imwe kwa imwe uria githurano giki kia mwaka wa 2022 kirathie na mbere utoria ngwirire twina andu makiria ma 500 theinie wa bururi uyu aria mararutira wira Raw Media Services aria metayari gukorwo makikurehera matangatho na aria metayari gukorwo magikwira uria kurahanika na umwe wacio 500 aria manyagite thiini wa bururi uyu ni Wanjiko uria nake egukorwo agitwira uria kuhana Wanjiko kiheho kinene no ni njui no murathie na mbere na kwiyumiriria kuria uri niki mwatukiria
goko no thayo Michael na gweterera kura igitarwo otoria ndaigwa ukiaria hau na mukiaraniria na Wangeci na ngenda gwikira mukonde miario ya Wangeci ni ati kire hihi akenya magikora makiuria niki mbamirira maya makura hihi marathika horoguo ni gukora ati ta guko county ya Machakos de county 16 ungirora thutha wakwa mundu gwitwo Michael kuri na raini nene fio ya maratathi kana maratathi ma wikia wakura mari mathanduku-ini maria metereirwo guku thiini wa ceceni nene ya utari wa kura niyo University ya Machakos na kura ici Michael shirauma thiini wa icigo-ini cia ubunge ikinyite gikiro giki kia guka main tallying center shirauma gicigo-ini kia ubunge shirauma icigo-ini cia ubunge na hau mbere ta ndeka 10 guo hituku icigo cia ubunge iri gukoretwo ciarikia thiini wa county ya Machakos no gicigo kia ubunge gia Kagundo tu no kio kurikitie kurehe thiini wa ceceni ino nene ya utari wa kura guku university-ini wa Machakos ugu ni ukionania atiriri thiini wa icigo cia ubunge 8 iri ikoragwo thiini wa county ya Machakos kuri ona gathabari ge guthi na mbere ga gweterera kana kurehe mathanduku ma wikia makura ciakura irio ciothe cititio thiini wa county no ya Machakos ni agikoro county ya Kagundo thiini wa agikoro gicigo kia ubunge gia Kagundo thiini wa icigo cia ubunge 8 irio iri thiini wa county ya Machakos no ereketie kurehe maratathi mayo maria moikaine ta form 34A form 34A ni ehuthikaga na kumenya kura cia giturwa ya president na nicio ireketie gwikinya guku na otha ndaika ta icio tondu ni nyumba imwe no kuria kuratarirwo kura no nyende gukuonia oro hanini na hi no korwo ni uraigua kwina ta kuraima thauti ni amafitha IBC aria maratara kura cia maranirira uria kura iroka irehetwo hamwe na cia magavana cia senator cia women rep cia abunge no munini wa presiding officer uria twaranigia nake ndaika ici 10 hindi nyuma guku thiini atwira ati thiini wa form 334 form 150 nicio mamukirite thiini wa icigo ciothe cia ubunge uguo ni gukionania atiriri kuri na thabari iguthi na mbere thiini wa county no ya Machakos hari kurehe mathanduku makura o hamwe na form 34A na ririkana ciuka ciohetwo ciumite icigo-ini cia utari kana ceceni-ini cia wikia wa kura igacoka igathi ceceni-ini cia ubunge icigo-ini cia ubunge nigetha igoka haha igakihoro nigetha magagitara uguo mihango ya utari wa kura thiini wa county ya Machakos no tuge ni hindi rathi na mbere inyitete thina ni gukorwo hihi mathanduku maya no marathi na mbere makingiragia o kahora na magitiritwo ni maofitha a borithi thiini wa county ya Machakos mundu ogwitwo Njenga iri na icigo cia ubunge 8 toguo ndakwira iri na ward 41 na thengia ya uguo irari na aikia akura 687 nio marakoretwo nio marandikithitio gukorwo magikia kura thiini wa githurano giki kia mwaka wa 2020 no na kuri oro uguo ri ti aikia akura othe maratukire akunyita itemi riu ya gwikia kura ni gukorwo tukiaraniria na PRO muthenya wa ira wa ceceni ya teachers Machakos Teachers College aratutariria aratwira makirora kiria kureiria magikahinga mirango thiini cikinyiritie thaa 11 kuringana na watho wa commission ya IBC kana wa bururi wa Kenya wa riria aikia akura mafati gukorwo riria mirango ya ceceni cia wikia wa kura ifati gukorwo ikihingwo aratwiririe ati no gicunje kia 51 marakoretwo magikia kura uguo andu matinayumiria kwa wingi na uguo ni kuonania ati Kenya kana aikari ya gicigo ya county ya Machakos gicunje kia 49 matinayumiria gwikia kura na njira iria iragitanyagwo kana kuringana uria meyandikithitie uguo hihi aria makiyandikithitie ri nyo turona kura ciao irathi na mbere gukinya guku tugetereire ati maofitha IBC ni megwikara magitwa update ona gwituika mari na mihango mirito muno kuria thiini uthi na mbere na gutara kura icio oria iramakinyira no nitugikara tukimenyithagia aeroreri a Inoro TV ceceni cia wikia wa kura county ya Machakos irari 1,700 na 1,400 no cio ireketie gukinya icio ingi itakinyite no tugukorwo tukimenyithia mwiroreri wa Inoro TV maria marathi na mbere
mbere na kwiyumiria na ririkana Njenga kaunti ya Machakos ni wa icigo iria cikoragwo thiini wa gicigo giki kia Eastern kana Ikamba-ini na Ikamba-ini toria tui ni kumwe gwa kuria kumagirwo ni kwara muno ni kuri thina wa mai maundu ta macio nimo aikaria guku marehoka ati thutha wa guthura atongoria ao kuma gituro kia governor ya senator kia bunge kia women rep ati mathina ta macio nimo megukorwo makirorwo wona commission ya IEBC yanirira mumirira kana ahotani aya o hamwe na kwamukira motungata ma ugima wa mwiri na njira igwete ni mamwe wa mari aikari a county ya Machakos o hamwe na guku Ikamba-ini marehoka ati wona atongoria ao marikia kumathura ni megukorwo makirora mathina macio nigetha makiigue kura ciao ni ciaruta wira o ta uria makiyumiritie na gugikia kura gucokeria Mwaro studio no tuguthi na mbere kumenyithia erori a Inooro TV maria marathi na mbere makiyumiragia guku Njenga wajikudue itana kurekereria ugitiri na thayo wa kundu kou uhana itana gucokeria no nyende muhuri wakwa wa mbica etagwo Sean Nyange akuonie uria kuhana wionere kana tuonie erori aitu uria kuhana mbica tu no egucokia macokio megie kiuria kiu ni gukorwo ati maitikite gukuta mbura na nio marathi na mbere kugitira kura ici nigetha igikinye guku ceceni nene ya utari wa kura na kuma hau nigetha formula itagwo form 34A ikoro igitarona icoke ningi kuma hau igitumwo kuria ceceni nene ya Bomas na kuyakinya kuu ituikaga form 34A icoke ningi ituike form 34C uguo momerera kana kura ici negitira muno no gitiri ni mwega muno na ugitiri ni mugashiriku muno na kwena thayo gutiri na wagagu ona hanini na undu ngigenda gukumenyithia ni ati muthenya wa ira andu aria metagwo observers aria marugamagirira githurano guku county ya Machakos nturagire na bahati na turatuka agucemania nao agikundi kiria kiukaine ruhonge ruria rwitagwo IGAD ni rubuyanagia na maundu mege mainye na mabururi ma Africa na turacemania na president wari ho wa Ethiopia nimwe wa andu aria marari observers aguku county kana ni aria marathiuruka bururi-ini no turaikurio twacemania nao ceceni nimwe ya wikia wa kura na maratwariria turamoria hihi kuringana na muthũrimire wao wigi githurano maronirie atia na maratutariria ati Kenya ni gitafanite na thayo na gutire na wagagu na gutire na wagagu na hanini na maragi tutariria ati ni marathite county tiganite ni mathite ginya county ta Nairobi tugitigana nao maracokaga o Nairobi uguo ugitiri na thayo ni ugashirikite guku county ya Machakos o tiga tu mathaini ma hwaine thiini wa gicigo kia ubunge ya Kangundo kuri na ma MCA atano mararehire thina na marandikithia ndumiriri kuri maofitha afrithi makiuga Kangundo Central ward ya Kangundo Central ni kurari na wagagu marauga ati kuri na umwe wa ahuraniri giturwa kiu arashugagira gwikana hihi ni arakiaranagiria na ikia akura guthoga hihi uria ni undu kana ni mwe wa maundu maria commission ino ya IEBC iwa ni mugaru na watho mundu ekurikia guthurwo afati kuma ceceni ya ikia wa kura dagathoge dagathoge aikia akura na ruma rakiuga ati mundu ucio gukorwo ni arahana gatarariria aikia akura na komba ndudu nao uguo magagicukira ati muhuraniri giturwa kiu ni arathogire arathogire mihango ya wikia wa kura makiria kuri aikia akura na uguo marakiandikithia matata mao kuri ruhonge rwa borithi ma MCA atano a Kangundo Central. So far so good. Ugitiri ni mugashiririe guku county ya Machakos na guku ni university ya Machakos area ni mwe wa ceceni iria iratara momerera ma icigo cia ubunge ririkana stage no tukinyete Njenga tukinyete stage ya kuruta kura thini wa icigo cia ubunge riu igacoka igoka main tallying center no gwakinya mathaini ma hwaini nigetha manire momerera ma andu ta governor andu ta senator andu aria mahotana ituro icio ni megukorwo makianirirwo thini wa ceceni cia icigo cia ubunge na uguo ni gukirira mwiroreri wa Inooro TV ati nituguthi na mbere kumumenyithia maria marumira thini wa county ya Machakos no ririkana gituro kia governor thini wa county ya Machakos kia hitaitanirwo ni andu ni atongoria ana umwe
wao ari Wavinya Ndeti ari CAS wa Ukui na niararwagirira gitura giki kia governor na tigiti wa kiama kia Wiper. Mudori oge arahitaitanagira gitura giki kia governor ni Nzioka Waita arahitaitanagira gitura giki na kiama kia CCU. Ucio ari murugamiriri wa aruti wira thiini wa thingira wa Iregi na aragiuka kuruwirira gitura kiu. Urioge neto ni Johnson Muthama wa kiama kia UDA na Rose Mulwa nake araruwirira gitura kiu na kiama kia FPL. Hihi tukiregereire ati nitukumenya muhuraniri maumirira ma gitura kiu oria mathaa marathi na oria kura irarekererio Jega. Wajiko na tugacokia ngatho sana gutire gaturo kohoro wa muru kwa kundu ku utari nako ni twacokeria ngatho na ni njui ni tuko tugiuka kuri we tukigwe oria kuragithie na mbere no akorwo wagweta undu wigie Kangundo ati kurari na MCA aigano na marari mwena ucio na marakorwo makiuga matino na maundu magithie uria kwagiriire reke riu tuthie mwena ucio wa Kangundo tucemanie na mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Enoch Musui nake akorwo agitwira uria kuhana na ngithinagia na riu ugitiri na usalama wa andu amwe ucio uhana atia. Tuko katika kituo cha kujumlisha ama kuhesabia kura cha eneo bunge la Kangundo katika kaunti ya Machakos ambapo wale walikuwa wanahesabu kura ama kwa jina lingine presiding officers na madepute wao wanafika kuleta hesabu la kura kutoka maeneo tofauti katika eneo bunge la Kangundo. Pia tumepata nafasi ya kuongea na msimamizi wa hicho kituo Ibrahim Guyo ambapo ametuafahamisha kuwa katika eneo bunge la Kangundo 70% ndio ilitokea kupiga kura siku ya jana. Kwa majina naitwa lango Ibrahim Guyo. Mimi ndio returning officer katika eneo bunge la Kangundo, kaunti ya Machakos. Generally election imefanyika na tumefanya mzuri na kufikia saa hii kituo 57 tumemalizana na wao, washaondoka vijana wale POs wameondoka, wamemalizana na sisi na wale wengine ambao hawajamaliza pia wako kwa line. Kufikia jioni saa 10-11 hapo tunaweza maliza. Generally usalama iko sawa, haikutokea fujo na haina shida mingi ambayo inakuwa. Na naomba tu wananchi wa Kangundo constituency wangoje matokeo wakibila wasiwasi na wasiwe wanakaa kungojea majibu, wakirudi nyumbani waangalie, kwa sababu tuko na wakala ambao wanaitwa agents wa tallying center wa kila mwanasiasa, wote wako na watu wao kwa tallying center. Kwa hivyo sasa tunaendelea bila shida na hakuna shida zaidi ya watu wakwe na lazima tuwapate POs wetu nafasi ya kufanya kazi na walifanya kazi. Na naomba pia mimi pia nipewe nafasi ya kuwatangazia matokeo vile inaingia. Kwa hivyo kila kitu iko sawa. Turn-up ni kama 70%. Kwa sasa tunaendelea kungojea nani atatangazwa mshindi katika eneo la Kangundo katika kiti cha ubunge pamoja na viti vya wakilishi wa wodi. Mimi ni Enoch Musui. Asante sana Enoch Musui kumamwe na wa Machakos kuria Kangundo agitwira uria kuragithie na mbere kumanagia na hau reke tuthie imwe kwa imwe ginya kundu gugwitwo Kirugoya kuria mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Haruni Njoroge nake abikite kambi korwo agiturehera njira imwe kwa imwe atwire uria kuhana. Ngatho nyingi muno Haruni Njoroge na wira mwega muno muraruta na muhuri waku wa mbica kuhana atia mwena ucio.
Thengi muno muhuri wakwa wa mbica njenga guku etagwo Steve Shitera na turi na muruna witu wa guku mwandiki witu wa guku etagwo Boni wa Thuku uguo turaruta wira turi timu yo na gukinyiria mathaini maya ma thaa mugwanja njenga kura no cirathie na mbere na gutarwo guku turi ni cukuru-ini wa imwana wa Kiruguya guku ni kuo ceceni nene ya gutarira kura cia gicigo giki kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati tondu ririkane Kirinyaga county ina icigo 4 cia ubunge ni Ndia, Kirinyaga ya gatagati, kuria Mwea na kuria Gicugu. Njenga gukinyiria riu hindi ingi tukwaraniria nawe tukwiritwo guku kuri na ceceni 148 148 na kura iria kana ceceni iria cirikitie gutangathwo kinyagia riu ni ceceni 34 gukinyiria riu guku gicigo-ini giki kia ubunge gia Kirinyaga ino ya gatagati njenga kuria gicigo-ini kiria kia ubunge kia Ndia ni twakorwo twaraniria na murugamiriri wa githurano kuu wa IEBC kiu giothe etagwo Francis Njogu ajira riboti ria menayo ni ati gukinyiria riu marikitie gutara iceceni 95 hari iceceni 131 uguo ni gukiuga ni makiongereire 10 kuma riria tukwaranirie nawe njenga na no twaraniria na murugamiriri wa kuria gicigo kia ubunge kia Mwea wa IEBC etagwo Maina nake atutaririe ati ena icigo cia kana ena ceceni cia wikiria wa kura 236 kimwe giacio uririkane ni njere ria itagwo Kathigiriri na atwira gukinyiria riu marikitie gutara iceceni 36 kuma hari 236 na kuria Gicugu nakuo mena iceceni 100